Ũyũ nĩwe baba yao. Ĩĩ, thĩinĩ wa bandi-inĩ ĩno akoragwo e baba yao. Yes. Etagwo mũriũ wa mũmbe kuma kũrĩa Gatanga, ako ndani ya nyumba boya mwenyewe. Gambia rĩngĩ baba witũ. Ai, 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 ai. Agĩthaka we, tagwo boya ndarĩ itherũ ũcio. Samki tũtikĩrĩ onake haha. Bas. Tondũ wa gũtũihũrĩria ũmũthĩ ũraihũria mahũa, ũmũthĩ ũtũihũrĩrie mahũa. Rĩu baba yawe hau ndũgatinde ũgĩthĩnĩka atĩ ũgĩticĩka. Ũmũthĩ nginya twĩna kĩnywa rithimu. Aha. Kĩnywa rithimu. Egũkũ. Wewe etagwo kĩnywa rithimu. Nĩ ngwaria ũhoro wa wendo, wendo wendetwo nĩ Jesu ũtarĩ mũruũrie. Nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesu ũtarĩ mũruũrie. Gĩgaco gĩa Sunday. Asante sana nĩ gũtwĩrorera na kũgoca hamwe na ithuĩ. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ĩ nĩ atĩa ngũigua baba? Wewe. Asante sana. Ngai githĩ ndwandwĩra mwarĩrĩria akiwoya kunyina na wemo. Ngai ndũkanareke ngaconoka wĩrĩtikana ya ndũrĩ hinya. Ngai githĩ ndwandwĩra mwarĩrĩria akiwoya kunyina na wemo. Ngai ndũkanareke ngaconoka wĩrĩtikana ya ndũrĩ hinya. Ndungata yaku Hana yaconorio ithe ndwaconorithirie thũ yake ona ndungata yaku ya Danieli ithe towe Ngai wamwokanĩire. Ngai githĩ ndwatuire mwarĩrĩria Ngai ndũkanareke ngaconoka ndĩrĩritikano ya ndũrĩ hinya. Nĩguo ma. Gĩtũũre Ngai wĩ wa mwena wakwa matukũ marĩa mothe ngũtũũra thĩ na niĩ ngũtũũra ndĩ wa mwena waku ngũgocage na nyĩmbo na thaburi. Ngai githĩ ndwanduire mwarĩrĩria? Ngai ndũkanareke ngaconoka ndĩrĩritikano ya. Ngai githĩ ndwanduire mwarĩrĩria akiwoya kunyina na wemo. Ngai ndũkanareke ngaconoka ndĩrĩritikano ya ndũrĩ hinya. Ngai githĩ ndwanduire mwarĩrĩria Ngai ndũkanareke ngaconoka ndĩrĩritikano ya ndũrĩ hinya. Gũkũ nĩ gwa Kameme, nĩ gwa Kameme, nĩ gwa Kameme, nĩ gwa Kameme. Asante sana, thank you. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante, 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 asante. Thank you. Asante sana. Ona inyuĩ mũroiga atĩ indo icio nĩ thaka, nĩ thaka, nĩ thaka. Ũmũthĩ nĩ wa mũmbe wĩkuo kana Hallelujah. Mboya mwenyewe ndani ya nyumba. Original. Original mwenyewe na Mboya ndarĩ itherũ. Ũno ũhũraga nyĩmbo iria ciothe igua cia gĩkũyũ, iria njega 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 njega, hiti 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 hiti. Mena Kenya wa rithimu me gũkũ. Ona mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Bĩci marĩ gũkũ, nake Mbũrũ akahũra bĩci ĩkaruruma kũruruma. Nake Sami wa ndarama agakũhũrĩra ndarama njega mũno mũno mũno, ũkaigua ndarama ĩyo ĩ nyoroku, ĩ nyoroku. Na gwa Kũrinũ Sami nĩwe ũtigagia. Gwa Kũrinũ guothe rĩrĩa kwĩna kĩgomano taira ahũra ndarama kũhũra kũrĩa KICC kinya judiciary maraima maroria he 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 kakũgĩire kĩ gũkũ, ambunge mararĩ KICC maraima maraigua ndarama kũrihwo kũrihwo. Thank you, thank you, thank you, mũndũ wĩtwo Samiri, tũkwendete nĩ ndarama yaku. Samki, asante sana nĩ wĩra waku mwega na gũkorwo ũgĩtũthondekera music igakorwo ithenga. Thank you inyuĩ mĩtambo-inĩ, ona my brother wĩtagwo Martin, kana engineer. Thank you, ndĩrakuona nginya wandũmĩra mbica ya ũrĩa mũrerorera kĩgoco mwĩ nyũmba na family yaku. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Martin engineer, na ũngeithĩrie Benisa wamwona handũ, ũgeithĩrie Benisa mũthuri ũcio, ũmwĩre nĩ tũmwendete mũno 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 mũno. Twĩ haha gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Arĩa othe mũragĩtwĩrorera mathaa maya ma mĩaraho, Ngai aromũrathima. Kũrĩa nja ya bũrũri andũ nĩ aingĩ mũno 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 matwĩroreire nenda-inĩ harĩa Martin Janet HSC, kwĩna andũ magana na magana maratwĩrorera gwa Kameme TV, andũ mamirioni na mamirioni arĩa merorera tabarĩra ĩno ya mũthenya wa Sunday ya mweri 9. We ũtanagĩthiĩ kanitha nawe ũgĩthire ngakũrũmbũiya haha, nĩ tondũ ngwĩraga haha noho ũngĩigua wĩiganĩire, tondũ tũkũheaga nyĩmbo iria njega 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 njega, tũgakũnengereria kiugo kĩega gĩgakũrathima. Ta rĩu ithaa rĩrĩ kwĩna mũhunjia wa mbere, nĩgetha ũigue ithagumia rĩa ithaa rĩrĩ rĩa 7 nginya thaa 8. Twarĩkĩrĩria na rwĩmbo rĩu, ningĩ nĩ ithagumia. Ndũhorere oro hau, nĩ tondũ nĩ gũka ndĩroka na mũhunjia. No ngũririkania ciringi 300,000 cirĩ haha, ndirĩ ndĩranengereria mũndũ ona ũmwe. Tageria mũnyako gwĩ paybill namba ya 919155. Geria mũnyako ũyũ gwĩ paybill namba ya 919155. Niĩ nani Martin wa Janet gũkũmbũre 300,000 kana ngũhwengereria bonus ya andũ 20 ĩrĩ, o mũndũ 20 20 20. Geria mũnyako ũcio wa gũtuĩka ũmwe na ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ wa pa. Ngai arokũrathima wĩ kũrĩa banana, no ndĩragĩkuona wa pa. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega nĩ kũrĩa ũragĩtwĩrorera kũu banana guothe. Na wathi kũrĩa wĩtagwo kwa Maiko, ũngeithirie mũtumia nyendete mũno wĩtagwo PM Squared. PM Squared akoragwo e shabiki nene mũno mũno ya tabarĩra ĩno. PM Squared kũrĩa kwa Maiko, ũranjĩrire ndũrĩ hĩndĩ weheraga mũthenya wa Sunday ona mũthenya wa Friday, nĩ wendete tabarĩra ĩno. Thank you mũtangathi witũ twendete wĩtagwo PM Squared, asante sana. Rĩu ngũmenyithia atĩ ciringi 1,000 onanie nĩ ndĩrahe andũ 20 ithaa rĩrĩ, andũ 20, o mũndũ 1,1 1 1 1. Ndĩrakwĩra ndatũgana na andũ ta arata Martini kana Benisa, makanjĩra thiĩ ũhe arata aku, ũmere o mũndũ kĩrĩndĩti kĩa ngiri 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 ngiri, na ithuĩ nake agekĩra rũgambi rwaku nĩgetha arata magakĩhũrĩrwo rwĩmbo, magakĩhũrĩrwo thimũ ciao makaigua rwĩmbo rũkĩina rwĩtagwo "Ngakorwo na ihinda rĩega". Ngakorwo na ihinda rĩega, ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash. Ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash. Weka ũguo, andũ 20, kwĩ mũndũ ũkwamũkĩra ciringi 1,1 1 1. We ũkũharakisha gwĩkĩra rũgambi rũrũ, ũcoke ũndũmĩre message ĩyo kwĩ namba ya 0723 328846. Niĩ ngũikĩria credit gĩa ciringi 1,000 andũ 20 ithaa rĩrĩ, ona ithaa rĩu rĩngĩ andũ 20. Tageria mũnyaka ũcio, tũcokererie. Mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa mwathani, tũkarĩhwo motungata wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, "Ihinda Rĩega", rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash. Oya thimũ yaku, hihinya star 811 star 335 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet, "Ihinda Rĩega", rwĩta skiza ya thimũ yaku. Korwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ, ĩ ehotore ahe muoyo anjĩkĩre thũmbĩ mũtwe. Maithori ndanarĩra makagirio mũthenya ũcio, ĩ na irumiria ndanarumwo ngarĩrio mũthenya ũcio. Thank you, thank you my director. Asante sana mũndũ wĩtagwo Msoo kutoka Mweki wa Kenya, tuko tune sana. Thank you. Ah, mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Kafurara kuma kũrĩa Mambatha, ũranjĩra Mambatha yothe no Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Asante. Presenter tũrĩa twĩtagwo Gatonye wa Mbũgua, my brother, how are you? Gatonye Mbũgua. Hi, kwana atĩa? Breakfast tũmĩetagĩrĩra mũno kũrĩa kwarahũka kũrĩa rũcinĩ na tũgakenio mũno nĩ ũhoro wa magathĩti, tũkaigua wega. Thank you Gatonye wa Mbũgua gũkorwo mĩtambo-inĩ. Ngai arokũrathima ithaa rĩrĩa mĩaraho. Ah, asante sana Pastor Kamau, Ngai arokũrathima gũkorwo mĩtambo-inĩ. Inyuothe mweteire kiugo gĩa ithaa rĩrĩ, Ngai aromũrathima. Ona kũrĩa Saika ndĩrona mĩtambo, Kameme TV guothe guothe guothe, reke ngwĩre andũ othe me tuned, Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ithaa rĩrĩ ithagumia, ithagumia rĩa ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 nginya thaa 8, na tũgakorwo na ndungata ya Ngai, mtumishi tunapenda sana kuma kũrĩa gwĩtagwo Tasia, mũnabii wa Ngai twendete mũno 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 mũno, mũthikabu. Yes, Samuel, karibu sana mtumishi wa Mungu. Kuhana atia baba itũ? Niĩ njagĩrĩte mũno. Nĩ woka rĩngĩ. Ndagĩcoka mũciĩ. Ndakwĩra gũkũ tũkwendete. Thank you, thank you. Mũthenya ũrĩa wĩrĩga gũkũ kesha rĩ, ndwagĩtigire watũnengereria ciugo. Ciugo igĩrĩ. Ĩ, ciugo igĩrĩ, ithatũ. Ũmũthĩ naguo twakuongerera. Ningĩ ũmũthĩ ti Sunday. Ti Sunday. Na nĩ wĩrĩga Sunday ho itangĩririkana. Warĩ haha watigire ningĩ watũtheca gũtheca gũtheca gũtheca. Hatirĩ ũndũ. Rĩu ningĩ ndwagĩũka. Nĩ ndacoka. Na woka wĩ smart. Thank you, thank you. Thuti nĩ ũrĩa wa ngoikoni. Wa rendi. Hallelujah. Na tai. Hallelujah. Na karamu haha. Ũguo nĩ kuga ũhoro wĩ naguo. Ũhoro ũrĩ ho. Mageithie no mere watũrehera kĩ. Thank you Martin Wanja, Ngai wa mwaro kũrathime na timu ĩno. Amen. Na Kameme entire. Ngai Yes. wa muoyo aromwenda. Amen. Na aromũkĩrĩrĩria na kamweke gaka mwatuonera rĩ, toro ũguo. Nĩ Ngai. Ithuĩ nĩtũcokagia ngatho Ngai arohe na ũgoco. kanitha witũ ũrĩ kũrĩa Embakasi na makanitha maitũ marĩ bũrũri-inĩ wothe wa Kenya, na twĩna wĩtĩkio nĩ wendo nĩ mũtũhotaga na wendo ũyũ Ngai arogocwo. no tano ũyũ ũtarĩ na ũtugi. Amen. Tũgakiuga Ngai wa muoyo aromwenda. Amen. Na itathiĩte na mbere nĩ ikwĩrĩtwo nĩ mami ngũgeithie. Mamu wanyu. Mũgeithie TV-inĩ na rĩtwa. Arĩ kũ etagwo Rosemary wa Igumo. Arĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ Rware. Ah, ũcio ndakĩiguĩte wega nĩ Nake kũgeithio. Mũciari wa mũtumia rĩ, ndakĩrĩ kũrĩa Mũrang'a. Mũrang'o ĩno. Etagwo Njeri. Njeri Geithĩka. Ya, Kũrĩa maitũ witũ Njeri Geithĩka. Kũrĩa Gĩtugĩ. Ah. Ũcio nake ti wakeire mũtumia. Ũcio nake Nake nĩaigire. akũnjĩrĩte ndariganĩrwo ũmũthĩ. Ndũkũ mũtumia ainũke. Ainũke. Aino handũ hainũke rĩ. Na handũ Na nĩguo hainũke. agũthondekete Na rĩ. nĩguo na mũtumia nake arĩ o kũrĩa mũciĩ. Etagwo ũ? Etagwo Evelyn. Evelyn. Ĩĩ. Mageithĩke. Na ndauga ndĩmageithie nĩgetha thirĩ ũcio ngorwo ninĩte. Ĩni. Na kanitha wa Ngai. Amen. Rĩu nĩ marũgamia maũndũ mothe. Asante. Mambe marie. Karibu sana. Thank you mũno. Twĩre kĩrĩa warehe ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho. Ni ndakũrehera kiugo kĩnini mũno. Na nĩ kiugo kĩega tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩna mũrango. Kwĩna mũrango. Na mũrango hingo ciothe rĩ, mũrango nĩ wa goro mũno na nĩ wa bata mũno. Thĩinĩ wa nyũmba. No andũ no wage kũũhũthĩra wega. Na nĩkĩo ndoka njarie ngwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna mũrango waku. Nĩ wahingũrirwo. No warĩkia kũhingũrwo rĩ, ndwamenyire we waingĩra rĩ, ũkĩriganĩrwo ona mũici atua gũka Aingagĩrĩra ageragwo mũrango. mũrango-inĩ. My goodness. Tondũ noho angĩiganĩra na kĩrĩa gĩothe angĩiya thĩinĩ wa mũciĩ waku. Hallelujah. Mũrango. Hau noho angĩiganĩra. Nayo ndirisha ndageragĩra ho tondũ yathondeketwo ĩrĩ ya kũrehe ũtheri. Na rĩera itheru ona riũa rĩgeragĩre hau. Hau mũrango-inĩ. Hau, ĩhĩ. Hau O ndirica-inĩ. ndirica-inĩ. O gatirica-inĩ. Ĩĩ. Hallelujah. Nĩ hau nĩ raini. Nake Ngai hĩndĩ ĩrĩa atuire kũrathima andũ, ndahingũrire mĩrango. Augire ndĩmũitagĩrĩra irathimo cianyu kũgerera ndirica. Hallelujah. Ta ngeriai muone Ndirica. ngĩmũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ. Oh my. Naguo hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũhingũrĩrwo mũrango rĩ, nĩ hakoragwo harĩ na thĩna tondũ ũikanagĩria na thũ yaku. Tondũ ndirica no nginya ĩngĩng'ang'ana. Ai, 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 ai. No mũrango-inĩ ũrĩa ũingagĩrĩra, hau waingĩrĩire Martin, ndwaingĩrire ũrĩ wike, waingĩrire na icimu erĩ mwena ũyũ na ũngĩ mwena ũyũ. No nginya ũgaikara ũgĩthecagwo. Hallelujah. Na no nginya ũikare wĩiguĩte. Na no nginya ũngĩikara wĩiguĩte. Nĩ tondũ mũrango nĩ Ngai ũhingũraga. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkia kũhingũra, na mũrango ndũhingũragĩrwo andũ othe. Aca. Nĩ kũrĩ andũ matũire maringaringaga hau mũrango-inĩ. No nginya ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ mahingũrĩrwo. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩaugire hoya na nĩ ũkũheo. Ringa, ringa. Matha na nĩ ũkuona. Ringa ringa Nĩ na nĩ ũkũhingũrĩrwo. ũkũhingũrĩrwo. My Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mahingũrĩrwo o nginyagia ũmũthĩ ũyũ, na nĩ matũire hau, ona angĩ matũire merirĩirie, ona angĩ wana magucia kĩa hinya matinio kamera ũkangũhe platform ĩno wĩre andũ a Ngai ũhoro, no mĩrango ndĩrĩ yahingũka wega. Oi. Matũraga macũthagĩrĩria harĩa ndirica-inĩ, Mwathani maugaga gũteithia. matirĩ mona wega Oi. ona marũgamĩte haha. Niĩ nĩ nyonete wega Ngai arotũra. tondũ mũrango nĩ mũhingũre. Hallelujah. Angĩkorwo kũrĩ ũrĩ waikarĩra haha ũguo mĩrango yake ĩkehinga, Yes. ndarĩ acoka ona ndarĩ akũhũrĩra thimũ, niĩ no ngũhũra rĩngĩ na rĩngĩ. Amen. Ona no ngũhũra rĩngĩ na rĩngĩ. Amen. Ona no ngũhũra rĩngĩ na rĩngĩ. Amen. Nĩ tondũ ndingĩrĩire na thutha, ona ndĩracothereria ndirica-inĩ. Aha. Nĩendete kũingĩrĩra kamũrango. Mũrango. Jesu akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Aha. 17, nĩ niĩ kĩhingo. Niĩ nĩ niĩ kĩhingo. Nĩ niĩ kĩhingo. Na nĩ niĩ njĩra. Na nĩ niĩ njĩra, na ũrĩa ũkagerera niĩ, Aha. maũndũ make nĩ marĩhingũkaga. Ngai atũteithie. Reke tũthomerwo kiugo Thoma. thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio nĩ 3:7. Kũguũrĩrio nĩ 3, ndĩrona Job eharĩrĩirie. Ĩĩ, nĩ 3. Apostle Job, karibu sana. Thoma. Asante. Aha. Kũguũrĩrio 3:7. Aha. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia, Nake mũraika wa kanitha ũrĩa wa Philadelphia, mwandĩkĩre ũmwĩre atĩrĩ, ũmwandĩkĩre ũmwĩre ũũ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, ũguo nĩguo auga ũrĩa mũtheru, ũrĩa wa ma, ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro ũrĩa wĩna cabi cia kũhingũra kĩa Daudi, kĩhingo-inĩ kĩa kũhingũra mũrango wa kĩhingo-inĩ kĩa Daudi, o ũrĩa ũhingũraga na akahinga, na ũrĩa ũhingũraga na akahinga. Na wa kũhinga. Aha. Ningĩ Aha. akahinga, Akahinga, akaga wa kũhingũra. Ahinga gũtingĩoneka wa kũhingũra. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, Arauga niĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Sure. nĩ njũkĩire mũrango-inĩ. Aha, cokera rĩngĩ. Aha. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Namba 8. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ. nĩ njũkĩrĩte mũrango. Aha. Nĩ njĩkĩrĩte mũrango. Nĩ njĩkĩrĩte mũrango Aha. mũhingũre Nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre o mbere yaku, o mbere yaku, ũtarĩ ingĩhota gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. kũũhinga. Nĩ njũĩ wa ma, Na nĩ njũĩ ũhoro wa ma, hinya ona hanini, nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na mũtũrĩre ũtũre ũmenyereire no ndakũra ũtũre ũmenyereire uge wakwa, uge wakwa. Na ndaigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Na mũndũ ũyũ ndaigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Namba 9. Ndũkongerere. Kinyia hau. Hallelujah. Kinyia hau. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Amen. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Johana. Sure. Johana nĩ kũguũrĩrio arĩkĩtie kũguũrĩrio, na rĩrĩa aguũragĩrio ũhoro wĩgiĩ kanitha, na akĩona kanitha nĩ wakinyĩte handũ gũkĩgĩa na mũrango warĩ mũhinge. No Johana arĩ mũreke ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, gũkĩgĩa akĩona mũrango mũhingũre, no akĩona ndungata yake ndĩragerera ho. Yes. Agĩthiĩ akĩmĩringaringa akĩra kanitha atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona mũrango mũhingũre, na we ndĩrona ũkĩũgerera, na mũrango ũcio ũhingũrĩtwo nĩ ũndũ waku. Hallelujah. Amen. No rĩrĩa Johana aragĩria andũ acio rĩ, nake Shaitani arĩ oro hau hakuhĩ. Ai, arũgamĩte hau. Hallelujah. Amen. Na arũgamĩte na thitango, ameraga nĩ njũĩ mehia maku. Mũndũ ũyũ nĩ njũĩ mehia make. Mũndũ ũyũ nĩ njũĩ mehia maku. Mũndũ ũyũ nĩ njũĩ ũrĩa wĩkĩte. Aha. Harĩ mũndũ ũikarĩte nyũmba. Ma. Imagine nĩ arĩkirie gũthoma, Ai. no hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũheo grace, Aha. mũrango wake ũkĩhingũka, agĩthoma nginya university. No rĩrĩa arĩkirie gũkinya hau rĩ, maũndũ make magĩkinya hau, atũraga na maratathi nyũmba. My goodness. Mũrango nĩ wehingũrire, ũgĩcoka ũkĩhinga. No nĩ ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, harĩ mũrango ũhingũrĩtwo, Nĩ harĩ. na warĩkia kũhingũrwo gũtingĩoneka wa kũũhinga, nĩ tondũ nĩ Ngai we mwene ũhingũrĩte. Hallelujah. Amen. Nĩ harĩ na mũtungatĩri ũrĩ handũ, nĩ harĩ na mũini ũrĩ handũ, Amen. mũrango wake nĩ wahingũkĩte, Sure. no agĩkinya ũguo mũrango ũkĩhinga, Amen. agĩkinya akĩambĩrĩria kũruma Ngai. Aha. No nĩ ndoka gũkua ndũkarume Ngai. Tiga kũmũruma. Ngai nĩ wa ma Yes. na ndahenanagia, Yes. na mũrango ũrĩa ahingũrĩte Ndũngĩhingwo. gũtirĩ ũngĩ ũhinga. Hallelujah. Ona mangĩrũrũngana, Yes. ona mangĩnyitana moko, Yes. ona mangiuga ũrĩa mangiuga, Ndĩna ndũmĩrĩri yaku ona marĩkia kũhinga rĩ, ndakĩnengerwo cabi ĩrĩa ya nyũmba ya Daudi. Narĩkia kũhingũra gũtikagĩa wa kũhinga. Gũtikagĩa. Gũtikagĩa. My goodness. Hallelujah. Amen. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrarĩra nĩ tondũ mũrango wehingũrire no gĩcoka ũkĩhinga. Amen. No ndĩna ũhoro mwega. Twĩre. Mũrango ona ũrĩkĩtie kũhingwo rĩ, haleluya, Amen. na hĩndĩ ĩrĩa wahingũrirwo rĩ, wainganĩririe na ici. Mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa oragagwo rĩ, mũrango-inĩ wake ndaingĩrire arĩ wiki, mũrango-inĩ wake aingĩrire hamwe na ici. Mũici warĩ mwena ũyũ na ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ, no marĩ aici a kĩoneki. Haleluya. Mokĩte kũiya kĩoneki, Jesus. no matiahotire nĩ tondũ nĩ anengeretwo cabi Shafi. cia mũciĩ wa igũrũ na akanengerwo cabi cia gũkũ thĩ kwaraga riũa. Ũmũthĩ ũndoka gũkwĩra nguĩte mũrũthi wa Juda Hallelujah. ũrĩa wĩna bungũro Cia igũrũ. na harĩa arĩkĩtie kũhingũra gũtingĩoneka wa kũhinga. Ona ũmwe. Tiga gwĩtanga rĩngĩ. Tiga kũrĩra. No tiga gũthenia andũ acio ũkiugaga we mũroge, ũkiugaga we mũthiũrũre. Acio magũthiũrũrĩte Acio. matirĩ na cabi. Kai. Ona matirĩ na kiugo kĩa mũico. Moyo hau tu. Moyo oro hau O marakuona. hau maragũthiũrũrũrire. O hau maragũthiũrũrũrĩire. Marohotwo. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Yes. Ngai aroka mũthenya. Aroka mũthenya. Mararĩ gwaku ũtukũ, Aha. maragũthobangagĩra mĩbango ũtukũ, Yes. marathũkagia mũtũrĩre waku ũtukũ, no mwathani athana mũthenya. Aha. Oya ndagĩka ĩno wĩre Ngai. Oya. Watũmanĩrwo thaa ici. Yes. Mararĩtie ũtukũ. Yes. Ona thiĩ hau ũronaga tarĩ ho mararũngia, hĩndĩ ĩyo marathiũrũrũkaga. Yes. Marathiũrũrũkie na mwĩrĩ na thakame, Ma. no ithuĩ tuoka na thiarĩ Na safi. na cabi. Hallelujah. Na tuoka mũthenya gũtiramakania. Yes. Andũ magũthũkĩirie marĩtwa na njĩra ĩhuana atĩa? Marĩtie atĩa? Andũ marĩtie ũru waku na njĩra ĩhuana atĩa? Aha. Ũkĩhingũrĩrwo mũrango nĩ Ngai, Yes. acio matiarĩ aira. Aha. Mũndũ ũrĩa warĩ mũira no caitani. No Caitani. No nĩ atĩrĩrĩ, Yes. ona angĩkorwo arĩ mũira, Aha. nĩ tiatoririo. Jesu akiumana na bungũro Yeni. na cabi cia kwa ngoma. Hallelujah. Koguo ndatũtoretie. Nĩ ithuĩ twĩna bungũro Yes. na mũrango nĩ ithuĩ tũkũgerera, Nĩ ithuĩ twĩnaguo. na nĩ ithuĩ twĩna thamaki, Ngai arotũteithia. na nĩ ithuĩ twĩna cabi. Ngai arotũiguĩra tha. Hey. Hallelujah. Cabi twĩ nacio. Cabi twĩ nacio. Nĩkĩ gĩrakũmakia? Nĩkĩ kĩrakũinaina? Mũrango nĩguo tũingagĩrĩra, Ha. na mũrango nĩ mũrango wa bata. Yes. No nĩ atĩrĩrĩ, ona Jesu arĩ mũhonokia, Aha. ndamenyire maingĩra hamwe na ici. Ndamenyire ma. Haleluya. Hallelujah. Ona hĩndĩ ĩrĩa ahunjagia Ĩĩ. kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Aha. 12 mũraini wa 6, Ĩĩ. ndamenyire Judasi Judasi. nĩwe ũkamũthitanga, Mũsikariota. nĩwe ũkamũraga. Na amũhũraga Na kici. ndamenyire atĩrĩrĩ, haleluya, Ona nĩ amũgũthaga kici. Ĩĩ, no ũndũ wa kerĩ, Amũhĩmbagĩria. no ũndũ wa kerĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũraini wa 6 ugaga atĩrĩrĩ, nake Judasi arĩ mũici wa mũhothi. Ai, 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 ai. Haleluya. Mũici wa mũhothi Arĩ kanitha. mũici wa mũhothi. Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mwene cabi rĩ, Aha. ndamũbutire wĩra. Aya. Ona ũyũ nĩ mũici, Eh. ndamũbutire wĩra. Eh. Arekire athiĩ na mbere Yes. akĩũragwo nĩ tamaa yake. Nĩ harĩ mũndũ mwainganĩririe nake mũrango-inĩ Ĩma. na ndarĩ na nia njega, Aha. arĩ na mũbango mũũru. Oh my. No meciria make rĩ, Hey. aracio nĩ egũgũthũkĩria mũtũrĩre. Kĩoneki kĩa mwathani Yes. gĩtioragirwo Eh. nĩ Judas. Eh. Ona erirĩirie kũmũraga. Hakuweza. Haleluya. Kĩoneki kĩa Kĩoneki kĩa Jesu gĩtioragirwo nĩ Judas. Gĩtioragirwo nĩ Judas. Ona erirĩirie. Ona erirĩirie. Akuire mbere yake. Akuire mbere yake. Kwanja ona akuire mbere yake. Akuire nginya mbere yake. Arĩa mendaga gũkũnina. Arĩa mendaga gũkũnina. Na makamekũhera mbere yaku. Amegũthiĩ mbere yaku. Ah, arĩa makũingĩri arĩa mwaingĩranire nawe mũrango-inĩ. Arĩa mwaingĩrani nao mũrango-inĩ. Na mũrango warĩ wa irathimo. Na mũrango warĩ wa irathimo. Marokũhũrĩra thimũ ũmũthĩ. Marokũhũrĩra thimũ ũmũthĩ. Hallelujah. Tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ Wĩkaga maũndũ. ũrĩa ũcenjagia maũndũ Yes. na ageka maũndũ na njĩra nene. Wow. Mũtungatĩri. Haleluya. Ngwĩraga nyendaga ngwĩraga nyendaga gũkũgacamithia kaũndũ kanini. Ĩĩ. Tondũ we message iria waragia Ĩĩ. nĩ message ciguĩkaga citiendaga kwario, nĩ message mũndũ aiguaga ciaingĩra thĩiniĩ. Hallelujah. Agaikara agĩthagumagia. Nĩguo. Agĩthagumagia. Hallelujah. Agĩthagumagia. Nĩguo. Ũmũthĩ watũcirĩra ũhoro wa mũrango. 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 Ĩĩ. Mũndũ athiĩ agĩkorwo akĩmenyaga atĩ kwĩ mũrango mũhingũre. Nĩguo. Na gũtiramakania thũ ciaku cikuga atĩa. Ona watchman atũire arũgamaga Ona mũrango-inĩ. watchman atũraga mũromo-inĩ. No ndoĩ nyũmba nĩ kũrĩ thahabu. Ngai arogũteithia. Hallelujah. Ndũkĩmahe namba ya thimũ no maririkanie kanitha no tũhoe ndagĩka second. Hallelujah. Amen. Kanitha witũ wĩtagwo Gift from the Holy Spirit Ministry kana kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Twĩtacia kũrĩa Embakasi, no tũkore Meru, no tũkore Naikuru, ona Mombatha, kũu Ngai guothe nĩ atũtwarĩte nĩ tondũ wa tha ciake. Amen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 91 91 18. Reke ngũcokerere 0725 91 91 18. Na Friday ĩno ĩroka rĩ, Ĩno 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 ĩroka twĩna kesha twĩna kesha kũu kũrĩa Tasia. kũrĩa Tasia. Na nĩ tũgoka. Karibu sana. Nĩ tũgoka. Hallelujah. Twarĩkia kesha ya Kameme rĩ. Ehe. Ithuĩ acio hau. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na timu ĩno yothe. Na timu ĩno yothe. Tũgoce Ngai. Tũmwetereire hau mũno. Harĩa Tasia. Na kanitha wa Ngai. Ĩĩ. Naguo kanitha wa Ngai ũmwende. Amen. Reke twarĩrie ciugo. Hoya. Nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Baba, thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twacoka mbere yaku. Harĩ mũndũ wangĩrire mũrango, akĩinganĩra na mũrĩa ng'ũrũ, akĩingĩra na mũragani, kĩroto gĩake gĩgĩkua. Ndoka kwaria ciugo ici Ngai, ngĩhoera mũndũ ũyũ wainganĩririe na thũ yake, rĩu ĩtũraga ĩrũgamĩte mbere yake. We Ngai nĩ wamũrathimire ta ũrĩa warathimire Danieli, naguo thamaki wa Paresia ũkĩrũgama thĩ ya rĩera-inĩ kũhingĩrĩria mĩrango. Nĩ ndamwarĩria kĩrathimo mĩaraho ĩno, mĩrango yaku ĩrĩa ĩrahingĩtwo Ngai arogwĩtĩkĩria ũmĩingĩre. Bairo ciaku iria ciahumbĩrirwo rĩu nĩ ciahumbũrio werũ, na wĩtĩkie Ngai kuma ũmũthĩ, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũrathimanaga. Wĩ mũrathime na wĩ mwĩkĩre maũndũ mega nĩ Ngai. In Jesus mighty name we pray. Amen. Amen. He mũndũ oigocokere namba ihenya, namba yaku nĩ 0. Namba yakwa nĩ 0725 91 91 18. Thank you. Thank you so Yana much. makuhurira mere be studio. Hallelujah. Asante Ngai akurathime mutumishi. Amen. Tuonane Friday kuria kesha Tasia. Hatirĩ ũndũ. Asante. Wow, nguririkanie atĩ nĩ nyuma na ciringi 300,000 na mũhotani ũcio ndĩramenyithio already ena mbia bari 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 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake. No wega, ngũririkanie paybill number yuma 919155 na tũgĩcokereria bado ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩna 300,000 na bonus ya andũ mĩrongo ĩrĩ ĩrĩ o mũndũ ngiri mĩrongo ĩrĩ ĩrĩ. Ũguo geria mũnyaka ũyũ na ihenya, na ĩkorwo mũhotani ũcio ena mbia rĩ, no ngoni famu ithaa rĩrĩ nĩgetha tũrũge ithaa tũcokererie na mwago. Mũhotani ha njikĩria etagwo Harlon Kamunya. Harlon Kamunya. Hello Kameme. Haya, ũcio ndarĩ hakuhĩ. Asante sana, tũgwethana nake ithaa rĩu rĩngĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũĩ, na ndũkariganĩrwo ithaa rĩrĩ rĩngĩ aikaria kũrĩa Keno. Kũrĩa Kabati. Orerayo hau kanitha wa CFF, Pastor Joyce namuona hapa mena nginya mũthuri wake gũkũ. Tũthiĩ mũrĩki, tũcokerere. Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash, uthake na namba ithathatũ cia munyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma mĩrongo ĩtano tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash, ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩo nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Ala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. You have been prosecuted of delivering. Kanyau karia mukungu gwa guthire haria mukawa-inĩ rĩ, nĩko mũirĩtu. Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kawe na thura kumucio. Akwegekaga nginya ũkoneka rĩa gĩturi. Ndona gũkũ. Gũcoka ũkamakia nginya ngoro. Pole. Nĩ hega, nĩ hega. O mũthenya wa kerĩ nginyagia wa kana. Niĩ ndĩtahĩtia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia thaa 1:30 gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa Tatua Tatu nĩ mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ mekĩte maũndũ maingĩ mũno matha gũka kũhe kiugo kĩa encouragement kwĩ orphans na Rafiki AIDS Ministry, na rĩu koguo nĩ tondũ wa ũteithio na support ya Tatua Tatu, na nĩ tuonete indo nyingĩ iria igũtũtwara a slightly above 3 months, na rĩu koguo Ngai angĩroeka wega Tatua Tatu, na nĩ twatinda mũthenya mwega na ciana citũ nĩ ikenete mũno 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 mũno. Thengiũ mũno andũ a Tatua Tatu, Ngai amũrathime na ona mwenda gũka rĩngĩ rĩ, mĩrango yothe nĩ mĩhingũre. Asanteni sana. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ, ngagĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ twambararie rĩtwa rĩa Jehova tũmũkumie nginya cihande thaa 9. Ona ithaa rĩrĩ rĩna ithagumia rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. Kĩrĩa ũgwĩka no kwĩra arata aku maikare o hau, tũthiĩ na mbere na kwambararia Ngai na tũmũnengererie irio ciake, tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Aikaria kũrĩa Mambatha Marindi na muona sana, Ngai ũromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ona kũrĩa Naikuru Nyandarua, ona kũrĩa Laikipia, naona watu ni wengi sana Eldoret. Thank you very much. Ona gũkũ Murang'a na Nairobi, inyuothe arĩa maratwĩrorera mamirioni na mamirioni thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ngamwĩra karibuni sana kũrĩa nenda-inĩ, kũrĩa page ya Martin Janet HSC, nakuo kwĩna andũ maratwĩrorera. Samuel gĩcũkĩrĩra kuona atĩ Jehova nĩwe wĩna bungũro, ĩ nĩgwe wĩna cio maina. Ngai ũroiga atĩ Ngai nĩwe wĩna bungũro. Asante sana Simon Mwangi, ũroiga Ngai nĩwe wĩna bungũro. Thank you very much. Ona Sam, inyuothe ndĩramuona na mũraiga ciugo icio njega, na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera kana kũrutaruta tondũ ndungata ya Ngai nĩ yaria ciugo icio. Ona ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩrĩona ndungata ya Ngai, ndũgĩikare oro hau nĩgetha we ũgĩthire kanitha, na we ũtanagĩthiĩ kanitha ngũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa yothe ũkũigua atĩ Kameme TV hatirĩ handũ hangĩ ũngĩehera tiga gũthikĩrĩria kĩgoco gĩa Sunday o hamwe na kiugo kĩa Jehova. Na ngũririkanie no ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩna mbia nyingĩ mũno mũno mũno, mũndũ ũmwe 300,000, andũ 20 ciringi 20,000 ĩrĩ ĩrĩ ĩrĩ. Tageria mũnyaka ũyũ gwĩ paybill number ya 919155. Tageria mũnyaka ũyũ thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Geria mũnyaka niĩ na niĩ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ ngũkũmbũre ciringi 300,000, oho bonathi ya andũ 20 o mũndũ 20,000 ĩrĩ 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 thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngwĩraga gũkũ nokuo ũngĩamũkĩra ũgoci wa Jehova, nĩ tondũ arĩa othe makomete na magakira matingĩgoca Ngai, arĩa matarĩ na mĩhũmũ matingĩmũgoca, arĩa matararia matingiuga ũndũ tondũ kanua kao nĩ gatumie, na tũtiramenya gatumĩtio nĩ kĩ. Apostle Job Ĩ, nĩ ũkiri-inĩ wa mbĩrĩra. Ĩ, gagakira biũ, mũndũ ũkaigua nĩ akira biũ, nĩ akira. Na akarega irio. Na akarega irio. Na akarega mũcene ũrĩa arendete mũno. Na akorwo he mũndũ arendete. Na mũcene arendete mũno. Akorwo he mũcene arawendete mũno, ugaga, Kana mbeca. E manda. Agatunywo mata. Na agatunywo mata na magakinyangwo na kobokobo. Yes. Wĩtĩkie Jehova etagwo Jehova. Etagwo Ngai. Na ithuĩ twĩ muoyo ma. Na gũtirĩ ũndũ tũmwĩkĩte. Na arĩa othe makomete rĩ, nĩũĩ ti kũhĩtĩria mahĩtĩirie Ngai. Ĩ, ma. No Ngai tu kuona kĩa maimagare. Na ithuĩ ona reke tũke tũmũgoce. No reke Job aikare muoyo. Ĩ, ma ũĩ. No reke ng'ani aikare muoyo. Ndĩmũgoce. No reke ng'ani aikare muoyo. Ta maka ona we wĩ muoyo thaa ici tondũ gwa kwenda kwa Ngai. Na gĩtũmi gĩake. Na gĩtũmi gĩake. Na ndũĩ gĩtũmi kĩrĩa kũgĩte muoyo. Tiga kuga atĩ nĩ kũrĩa wĩ kĩo mũno. Atĩ niĩ anga nĩ kũhoya, nĩ thiĩ thiaga toroni mũno. Ĩ, ũkonaga andũ arĩa angĩ othe nĩ ehia. Atĩ niĩ ndirĩ niĩ ndĩ mũthingu, Jehova, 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 niĩ, niĩ nĩkĩo ũtanjoete, wewe. Matuire nĩ gwitũ ithuothe. Reke ngwĩre. Rĩu Ngai ndaroraga maũndũ mau. Ah, ona marĩa andũ moigaga nĩmo makagiria rĩ. Ũgamaka mũno. Ta maka. Marĩ maka mũno. Maka, maka. Mũno. Ngai aroraga ngoro. Very true. Mwene hinya aroraga ngoro. Ngoro yaku ĩhana atĩa? Mwĩtainio atĩa na Ngai ũyũ? Mũtũranaga atĩa nake? Ngoro yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa? He mũndũ ũtũraga kĩrĩma-inĩ. No ngoro yake wĩiru ũrĩa ĩkoragwo. Na kũmena andũ. Angĩona mũndũ na gakuo kega. Na hĩndĩ ĩyo atũraga gatoroni ahoyaga Atĩ Ngai. nĩwe mũhonoki ũrĩa mũnene. Na njukũ. Na akinya kanitha-inĩ, Ngai angĩona arotũteithia. mũndũ wĩna karatũ kega, akaiyũrwo nĩ gĩkoro. Ona kĩremba ta kĩu gĩaku kĩnene kĩhana kasarani. Kĩa goro ũguo. Gĩkĩ kĩa goro ũũ. I imagine. Akaigua tu ũiru. Akaigua ta angĩita. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũhonoki koko. Na wĩira kanitha-inĩ rĩ. Aũrutaga ĩ. Na no ũmunye kahũa. Ngai. Mwathani arotũteithia. Na atũiguĩre tha. Sure. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũkaga haha kwambararia rĩtwa rĩa Jehova. Tu kũmũnengera ũgoci. Tũtegũtuanĩra cira. Tondũ mũtuanĩri cira eho. He rwĩmbo ndainĩte tene mũno ĩ. Ruga Ngai mwene hinya wothe etagwo Jehoshafatu. Na nĩwe ũrĩ haha. Gĩtũmi nĩ ũmenyaga mĩthiĩre ya mũndũ o mũndũ. Nowe ũrĩ na ituĩro rĩa mũndũ wothe ũrĩ thĩ, na nowe ũkarĩha mũcara wĩra ũrĩa tuire arutaga. Jehoshafatu nĩ kuga Jehova nĩ gũtua cira, na nĩwe njetagĩrĩra. Ũkĩanĩe wĩra wakwa. Jehoshafatu nĩ kuga Jehova nĩ gũtua cira, na nĩwe njetagĩrĩra. Ũkĩanĩe wĩra wakwa. Rĩu gĩthikĩrĩrie handũ ndaigĩte atĩrĩrĩ, twĩna wa tene. Ũyũ ũtuanagĩra cira, maandĩko maramenya atĩ nĩ ũnyitĩte mũcara, ndũrĩ kĩndũ. Tamba mũnjie indo icio hanini, mũndũ. He handũ ndĩrenda mũndũ anyite mũndũ wĩtwo Mwangi wa Ndarama. Sami wa Ndarama. Na Mwangi e mĩtambo-inĩ, anje e Sagana. Mwangi e Sagana, kũrĩa Sagana. Nake ti twena Ikuru. Ndĩramwona, ndĩrarigwo athire kanitha wa Idi, na nĩaimire nja gũtwĩrorera. Rĩu Mwangi aingĩra kanitha, tiga kũmaka. Rudi wachana na Rudi kanisa. Araiga, ĩ, boya ako sawa, boya ako sawa. We rudi kwa kanisa Mwangi, wewe. Tuko chonjo. Akorwo ndũrĩ gũkũ, ndũrĩ gũkũ. Leo ni boya. Wewe kaa kwa nyumba. Rĩu agĩire stress, araima agacoka. Akaima agacoka. Mwangi, Mwangi wa keyboard. We ikara kũ kanitha wa Idi, kinya nĩ ekũndũmagĩra ũrĩa maraina. Nĩ kwega. Ndona kanitha wa Idi makĩina nyĩmbo ciakwa, na arĩa marathima kũu mũrĩ. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, he ibuku tũigĩte atĩrĩrĩ. Ũyũ ũtuanagĩra cira, maandĩko maramenyithia atĩ nĩ ũnyitĩte mũcara, ndũrĩ kĩndũ wetereire, na nĩ njũĩ nĩ ũkamaka wona arĩa atuaga nĩ ehia. We wĩ kũrĩa ũgakorwo. Ndakwĩra ũguo. Na ruo na mĩnyamaro, arĩa watuaga nĩ ehia. Makoretwo nĩo maragaya muoyo. Nĩo maragũkaribisha. We watuanagĩra cira. Ngai arogũteithia. Wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Haya, tũtigĩte ndagĩka nini mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndĩrakũmenyithia atĩ ithaa rĩna rĩo rĩa kerĩ twĩna kĩgoco na twĩna ndungata ya Ngai na ndĩna ciringi ngiri andũ mĩrongo ĩrĩ o mũndũ ngiri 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 ngiri. Mũndũ wothe wĩ hau wĩna thimũ yake nĩ ekĩre rũgambi rwĩtagwo ihinda rĩega rwa Martin wa Janet. Ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ma wĩkĩre rũgambi rũu nĩgetha arata aku makũhũrĩra makaigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, nĩgetha makũhũrĩra makaigua rwĩmbo rũu rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Na rĩrĩa ũrekĩra rwĩmbo rũu ũkoragwo ũgĩ support ministry ya Martin wa Janet, ũgasupport wĩini wake, ũguo Ona ũngĩaga gũkinyĩrwo nĩ ngiri ĩyo tiga kũmaka nĩ tondũ nĩ wa support wini wa Martin wa Janet na no ciringi ĩmwe tu gwĩkĩra rũgambi rũrũ. Ta hihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash, hihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash, ũcoke ũndũmĩre message ĩyo kwĩ namba ya 0723 328846. Tuine nyĩmbo ithatũ tũingĩrie Pastor Joyce kuma kũrĩa Keno kanitha wa CFF mwerekera na mwonereria tũke. Muthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani, tũkarĩhwo motungata wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash. Oya thimũ yaku hihinya star 811 star 335 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ ĩ, ehotore ahe muoyo anjĩkĩre thũmbĩ mũtwe. Maithori ndanarĩra makagirio mũthenya ũcio ĩ, na irumiria ndanarumwo ngarĩrio mũthenya ũcio. Haya, wekĩra rũgambi rũu na niĩ ũnjikĩrie message ĩyo kwĩ namba ya 0723328846, ngũikĩrie ciringi 1000 rwĩmbo rwĩtagwo ngakorwo na ihinda rĩega. Ũrahinya star 811 star 335 hash, rwĩmbo rwĩtagwo Paul Emilio nĩ mwathani na ũtheri mũnene. Ĩĩ. Ĩmũrũimĩrĩirwo nĩ mwathani na theri mũnene na mũgambo na ĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho atuĩke mũrũmwe. Maundu maundini muno muno. Asante sana. Nĩ wega. Nĩ kĩgoco gĩa Sunday. Asante sana. Asante. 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 Wewe. Nĩ wega Ngai. Asante sana. Kwa favor, Kameme. Wewe. Aha. Wewe uregamiro hanene. Wewe. Nĩ ithaa rĩa kũigua kiugo kĩa mĩaraho. Nĩ ithaa rĩa kũigua kiugo kĩa mĩaraho. Arĩria ngoro yaku. Kũigua kiugo kĩa mĩaraho. Kiugo gĩa kumagara. Gũkũ gwa Kameme. Ni moto sana. Asante. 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 Wewe. Inuka, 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 inuka. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Nĩ wega Ngai. Asante. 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 Wewe. Ah, ah. Igorebo. Igorebo wewe. Sikiza wimbo. Sikiza. Aha. Twende ya mwisho sasa. Twende ya mwisho. Twende ya mwisho. Twende ya mwisho. Aha. Etagwo wa mũmbe kuma Gatanga ũrarĩ itherũ aimaga thandĩ. Etagwo wa mũmbe kuma Gatanga. Igwe ĩrĩ igwe. Etagwo wa mũmbe kuma Gatanga. Igwe. Aha. Wewe, ĩyo nĩ ngita, ĩyo nĩ ngita, ĩyo nĩ ngita ĩragamba ũguo. Ĩyo nĩ ngita ĩyo. Akaingĩra mbĩci ya mbũrũ hau hau, mbĩci ya mbũrũ ĩkaingĩra hau, akaingĩra ndarama hau o hau, ciatukana ũguo ũkaigua mahua mahua ma sabuki hau ũguo, ũkaigua rithimu ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩnjũ wa rithimu. Ĩyo music ĩgakorwo ĩ powerful. Ai, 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 ai. Ũka ũka ũka. Cheza wewe. Cheza. Wewe. Ona heho nĩ yora rĩu. Heho yakĩũra. Iwe. Sikiza. Iwe. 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 Mũhunjia. One, two, three, kamata. Eh, boya reke tũigue kiugo thaa ici. Na tũthiĩ nginya thaa kenda tũtekũigua kiugo. Asante sana, thank you, thank you inyuothe mũragĩtwĩrorera, nĩ mwakena mũno mũno nĩ kĩgoco kĩa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Asanteni sana, Ngai aromũrathima. Message ciaingĩha mũno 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 arĩa maratwĩrora kũrĩa nenda-inĩ, na ngĩgweterera ithagumia rĩa kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 9, na ngona ndungata ya Ngai ĩharĩrĩirie mũno Pastor Joyce, na e hakuhĩ mũno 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 kũingĩra nĩgetha wamũkĩre kiugo kĩa Ngai gĩa ithaa rĩrĩ. Harĩria ngoro yaku, na ũharĩrie ngoro yaku, mĩhe thayũ, mĩhe kũiganĩra, na weterere Jesu wĩigue ũrĩa egũkwarĩria ngoro yaku. No ngũririkania ciringi 1000 andũ 20 ndĩramaikĩria credit. O mũndũ wekĩra rwĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩega, wekĩra rwĩmbo rwĩtagwo ngakorwo na ihinda rĩega, ngakorwo na ihinda rĩega, rwĩmbo rũrĩa niĩ Martin wa Janet nyinĩte. Ũrahihinya ndemwa yaku harĩa, ũkahihinya star 811 star 335 hash. Ũrahihinya ndemwa yaku star 811 star 335 hash. Weka ũguo rũgambi rwĩtagwo ngakorwo na ihinda rĩega, my producer, twĩ hamwe kweli, ngakorwo hamwe. Ũkahihinya star 811 star 335 hash. Weka ũguo rũgambi rwĩtagwo ihinda rĩega rũgakorwo rũkĩingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku magakũhũrĩra makaigua rwĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩega. Niĩ nani Martin wa Janet ngagũkombora ciringi 1000 andũ 20. Tageria mũnyaka tũcokererie. Mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani, tũkarĩhwo motungata wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash. Oya thimũ yaku, hihinya star 811 star 335 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Korona ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ, ehotore ahe muoyo anjĩkĩre thũmbĩ mũtwe, maithori ndanarĩra makagirio mũthenya ũcio, na irumiria ndanarumwo ngarĩrio mũthenya ũcio. Thank you. Na ndũkariganĩrwo ndagĩka ici citigarĩte nĩgetha ciĩhande thaa 9, andũ mĩrongo, andũ mũndũ ũmwe 300,000, mũndũ ũmwe 300,000, oho nake andũ 20, o mũndũ 20,000 ĩrĩ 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 ĩta bonathi. Na kũgeria mũnyaka ũyũ no kũhihinya paybill number 919155, akaunti nĩ K. Weka ũguo na nĩ weterere tũkĩrĩkĩria na ndungata ya Ngai, nĩ ngwethana na mũhotani nĩgetha ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ kana mbeca icio nĩwarĩkia kwamũkĩra gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you nĩ tondũ arĩa me mĩtambo-inĩ thaa ici na arĩa meteire kũigua ithagumia rĩa ithaa rĩrĩ, Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ ndona ndungata ya Ngai nĩyarĩkia kũingĩra, hatirĩ ũndũ ũngĩ no gweterera nĩkĩ ndungata ĩno ya Ngai yatũrehera kuma kũrĩa Keno, kanitha wa CFF o hau Keno taũni. Andũ arĩa mũkoragwo Keno Kabati kũu guothe Makenji, ona gũikũrũka kũrĩa kwa Martin wa Janet, ona kũrĩa Mangoto, ona kũrĩa Gĩkono, kũu guothe ndungata ĩno nĩ ya itũra rĩu. Na rĩu ũmũthĩ ngakena mũno ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho kũnyitanĩra na Pastor Joyce. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Aria na ubu ngũigue wega. Asante Na sana. hinya ũcio. Karibu sana. Asante. Ngeithiria andũ a kũrĩa rĩu Keno. Nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ mũno. Nĩguo, nĩguo. Ũcoke ũtũmenyithie watũrehera kĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Asante. Thank you mũno Martin wa Janet. Nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩragoca Ngai. Amen. Na ngaigua nyihĩte mũno. Na Amen. ngagũcokeria ngatho. Amen. Na nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka. Amen. Ngai witũ agũtuge. Amen. Na agwĩke wega. Amen. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pastor Joyce, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai. No tũtanathiĩ no nyende twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Amen. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kanya gaka mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai na kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai, nĩ twetereire kumanagia na kũrĩ we mwathani. Twakũhoya hinya waku na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Rĩu niĩ Martin wa Janet ona nĩ ndagoca Ngai tondũ Hey. he rwĩmbo mwaina. Hey. Moiga Ũka Jesu ka nĩ ngwetereire. Ũka nĩguo ũhe ũkirĩrĩria. Ngoro yakwa ĩihũrwo na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ. Aha. Roho Ah, aima hau. Ndaigua rĩu raini kaĩ nĩ ciagĩthiĩ wega. Cianyitana ũũ. Ĩĩ, tondũ ndũmĩrĩri itũ mũthenya wa ũmũthĩ Aha. ĩrauga gweterera Ngai. Oh my. Koguo nĩ wakĩona rwĩmbo rwaku Na noguo na rwarĩkĩrĩra. ndũmĩrĩri nĩguo Ĩĩ. mwathani arenda. Nĩ ũhoro mwega. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hau twĩtaga nĩ hurika ithuĩ. Hallelujah. Ĩĩ, raini nĩ kiria. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Ah, rĩu ithuĩ nĩ twagĩũka na ngeithi nyingĩ mũno Aha. kuma kũrĩa CFF Keno. Thank you. Andũ othe a kanitha na arata othe nĩ matũthikĩrĩirie Thank you. na marauga matingĩthenga mĩtambo-inĩ. Nĩ Na maikare ingĩmera maikare oro hau nĩguo tũigue ũrĩa mwathani witũ arenda. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, Thaburi 40 tũigue ũrĩa mwathani arenda ũhoro wa kũmweterera. Na itanathoma maandĩko nĩ wega menyithie mũthikĩrĩria wakwa ndĩmwĩre rĩrĩa weterera Ngai kana rĩrĩa wetereire mwathani ti handũ hothe ũngĩeterera Ngai. Sure. Tondũ nĩ kũrĩ mwena ũngĩikara Ngai akorwo ndarĩ kũu. Nĩguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũreterera mwathani nĩ wega kũmenyaga handũ harĩa ũrĩ kana hihi mwathani no oke. Ũmwetereire Tondũ mwathani ha? ndangĩũka njukũ-inĩ, mwathani ndangĩũka njohi-inĩ, Sure. mwathani ndangĩũka mehia-inĩ. Nĩguo. No ĩndĩ wona wamweterera nĩ okaga. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩ mwaka ũmwe harĩ mĩaka 1000 harĩ Ngai No ta nĩ ta mũthenya. mũthenya ũmwe. Hallelujah. Koguo no ũkorwo rĩngĩ wetereire Ngai mĩaka 10, wetereire Ngai mĩaka 5, na hihi ũkaringithania na mahinda. Ũkona hihi ta Ngai aikarire mũno, no Ma. ndĩrenda gũkwĩra ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ ndetereire Jehova ongirĩrĩirie kuma hau kamũhari ka mbere. Nake agĩthikĩrĩria Amen. akĩigua kĩrĩro gĩakwa. Amen. Nĩ andutire irima rĩa mũro thĩinĩ wa ndoro yarĩ ndenderu. Amen. Agĩkĩnyitithia magũrũ makwa igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga Nĩguo. na agĩtũma ndĩhande wega. Ekĩrire rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa, rwĩmbo rwa kũgoca Ngai witũ naruo. Yes. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra nao makehoka Jehova. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova na nderĩgĩrĩire andũ arĩa etĩi. O ũcio, marũmagĩrĩra, o acio marũmagĩrĩra Ngai cia maheni. Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Amen. Daudi araria ũhoro wa gweterera Ngai. Na njuge atĩ Daudi arauga atĩ ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Koguo ngona rĩrĩa ũreterera Ngai nĩ gũkũbidi ona mahinda maingĩ ũkorwo nĩ wetereire ũkirĩrĩirie. Ũgĩe na Rĩtwa rĩa patience. Ngai rĩrogocwo. Ũgĩe na gũkirĩrĩria rĩrĩa ũreterera Ngai. Ũgĩe na Arabu gweterera. Arabu akaiga atĩrĩrĩ, nake agĩthikĩrĩria akĩigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ kuonania gwĩ hĩndĩ yakinyaga Daudi akarĩra mũno, o etereire Ngai. Sure. Koguo rĩrĩa wetereire Ngai na warĩra ti ũru, ũrĩ o njĩra-inĩ cia gweterera Ngai. Nĩguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amina. Akauga ndetereire Ngai ngirĩrĩirie. Andũ a Ngai nĩ ndoka kũmwĩra ndĩmwĩre thaa ici na kũu nja Martin nĩ kũiyũire mbu nyingĩ mũno na kũu. Amen. Nĩ tondũ wa andũ kũrĩra, mawĩra matirathiĩ wega, biacara ndĩrathiĩ wega, harĩa hihi ũraigĩte mwĩhoko waku atĩ hihi no ũteithio nĩ thirikari kana handũ hangĩ. Rĩu ũkaigua na kũu andũ nĩ mena mbu na kũu. Ndĩrenda gũkwĩra ĩterera Ngai onokorwo nĩ ũrarĩra, onokorwo nĩ ũikarĩte kahinda kanene, Eterera. nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkwĩra weterere Ngai. Mũhari wa kerĩ ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ andutire irima rĩa mũũro. Sure. Nĩ kuonania no weterere Ngai ona ũrĩ ũgwati-inĩ. Nĩguo. Tondũ Daudi arauga atĩ andutire irima-inĩ rĩa mũũro. Arabu agathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ndoro yarĩ ndenderũ. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũtendera Martin, ũngĩgerera handũ hatenderũ, ũgeragia gũthiĩ ũkaremwo nĩ gũthiĩ tondũ nĩ ũrateretha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. No kũhotekeke we ũranjĩrorera, no korwo mũtũrĩre waku rĩngĩ wĩra waku nĩ ũrateretha. Sure. Ũraigua ndũrahota gũthiĩ na mbere. Ũgĩteretha ndũngĩhota gũthiĩ thabarĩ. Ma. Rĩrĩa ũrateretha gwĩ kĩndũ ũtangĩhota kwĩgwatĩra kĩrĩa ũrenda kwĩgwatĩra. Sure. Rĩrĩa rĩrĩa ũrateretha no ũremwo nĩ gũkinya destiny-inĩ yaku. Nĩguo. Ndĩrenda gũkwĩra no gũkorwo thĩinĩ wa biacara yaku nĩ ũkoretwo ũgĩteretha mahinda manene. Yes. Ndoka gũkũrehera kiugo gĩkĩ kĩa mwĩhoko, gũkwĩra weterere Ngai ona ũrĩa ũtenderwo no ũcio. Ngai no oke na akũrute irima-inĩ rĩa mũũro na atũme magũrũ maku mehande wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. No kũhoteke gũkorwo rĩngĩ bamĩrĩ yaku ũrageria gwĩka kaũndũ karĩa ũngĩona bamĩrĩ yaku nĩ kũrũgama, no ĩndĩ nĩ ũkinyĩte hĩndĩ ya gũteretha. Ndĩrenda gũkwĩra ona wateretha ndoro-inĩ ĩyo, Ema. wĩhoke Ngai, Wĩhoke rĩtwa ũcio. rĩa Ngai rĩrogocwo, Amina. tondũ gũtirĩ shortcut tiga gweterera Ngai. Ngai arenda tũmweterere, gũtirĩ shortcut ya gweterera Ngai. Gũtirĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia ĩrauga atĩ wona weterera Ngai nĩokaga, tondũ ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 27 ne he handũ Daudi arauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ngeyonera wega wa Jehova Amen. ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Hallelujah. Ndĩrenda gũkwĩra ndũngĩeterera Ngai wĩ ũkiri-inĩ. Haleluya. Amen. Ũkwemweterera ũrĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Yes. Koguo ndĩrenda gũkwĩra we wĩna mwĩhoko nĩ atĩ nĩ ũrĩ muoyo, tondũ nĩ kũrĩ aingĩ makirire ona matanokĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Amen. ĩndĩ harĩa marĩ marĩ ũkiri-inĩ, no acio mwĩhoko wao nĩ ũkinyĩte mũthia. Biũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amina. Ndĩrenda gũkwĩra mũrata wakwa, we wĩna mwĩhoko onokorwo ũrĩ thibitarĩ. Ndĩrenda kwarĩria ngoro yaku, We wĩna ngwĩre mwĩhoko. we wĩna mwĩhoko Hallelujah. rwa gũkona rũciũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aha. Bwana Hallelujah. Yesu asifiwe. Nĩ atĩ onokorwo ũkomete thibitarĩ, we ũrĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Amen. Nĩ atĩ onokorwo ndũramenya nĩkĩ ũkũigĩrĩra riko mũthenya wa ũmũthĩ ciana irie, We. nĩ atĩ wĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Hallelujah. Nĩ atĩ ndũĩ rũciũ rũgakĩa atĩa, tokorwo ciana nĩ nyingate cukuru. Yes. Ndĩrenda gũkwĩra we wĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Ũrĩguo. Ndĩrenda kuga atĩ kwĩ mũndũ ũthikĩrĩirie na ndoĩ kũrĩha nyũmba yake na kĩ, ndoĩ renti ĩkuma kũ. Ndĩrenda gũkwĩra we wĩna mwĩhoko, Ĩni. thiĩ na mbere na gweterera Ngai. Yes. Ndũgacarie ũteithio kũrĩ Ngai ingĩ, Aha. wĩhoke Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ma. Gĩtũmi nĩ tondũ arĩa andũ arĩa othe metagĩrĩra Ngai Wow. nĩ amerũhagĩria hinya, Yes. marĩthiaga na matinoge, Hallelujah. marĩũmbũkaga na matheru Yes. na mathagu ta nderi, Eh. marĩthiaga na matinoge. Mũrata wakwa, nĩ wega nĩ wega gweterera Ngai. Eterera Ngai. Reke ngũhe point ngwĩre, rĩrĩa weterera Ngai rĩ, Aha. nĩ wonaga wega wake. Wega wake ũkaihũra Mwathani thĩinĩ Ngai waku. arogocwo. Hallelujah. Wega wake ũgakũihũrĩrĩra, ũkaigua tu gũthiĩ na mbere. Yes. Martin nĩ maina rwĩmbo na mauga tũrahoya wega waku, Yes. tũkinyĩrio tha ciaku. Yes. Nĩenda gũkwĩra rĩrĩa weterera Ngai, Aha. Ngai nĩ agũkinyagĩria tha ciake Arotũkinyĩria. na ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My goodness. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ kaba gweterera Ngai. Kaba. Reke ngũhe point ĩngĩ ngwĩre, rĩrĩa weterera Ngai nĩ ũmuonaga. Aha. Ndũngĩmuona ũtegweterera Ngai. Aha. Nĩ kaba gweterera Ngai. Wĩikara haĩ we, tiga gũthiĩ kũrĩa Ngai atangĩonekana Tiga gũthiĩ thĩinĩ Ngai wa ingĩ. rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tiga kwĩhitha na kũu, umĩra ũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Yes. Tondũ na Daudi araugire atĩ nĩ ndakenire Yes. rĩrĩa manjĩrire Tũthiĩ. nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ngiuga ũguo ndĩraiga kamemera ũtũra, Amen. tondũ nĩ tũhete platform ĩno Amen. ya gũka gũthoma na arĩa matanahota gũthiĩ kanitha. Yes. Koguo we ũrathikĩrĩria, Yes. ndĩrenda gũkwĩra atĩ we eterera Ngai. Eterera. Na arĩa othe mamwetagĩrĩra nĩ mamuonaga. Tiga gũthiĩ njĩra Mwathani ingĩ. Ngai arogocwo. Tiga gũthiĩ Point kwaga. ĩngĩ, nĩ ũgĩaga na mwĩhoko wa Amen. gweterera. Mwĩhoko. Mwathani Ngai arogocwo. Amina. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na mwĩhoko wa rũciũ, Amen. tondũ hena handũ wĩhokete. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩraiga atĩ andũ arĩa marumĩtwo, arĩa arume, Aha. nĩ arĩa mehokaga mũndũ wa thĩ. Ngai. Acio kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩyo we kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe ũthiĩte gũcaria msaada kwa rogi Kana mũganga. ha anyhow, Mũrogi. kana divina Ah. na arĩa angĩ anabii a mathara. Sure. We ndĩrenda gũkwĩra tiga gwĩtĩkĩra atĩ gũtwara nguo ciaku kwa andũ acio, Ah. gũtwara nguo cia mũthuri waku kwa andũ acio, Nĩgetha mũciĩ gũtwara ũrũgame. nguo ciana ciaku kwa andũ acio. Ndũgatware marĩtwa mau kũu, we rehe rĩtwa rĩaku Ĩni. harĩ Jehova mũthenya wa ũmũthĩ, My goodness. tũkĩhoya hamwe. Ĩni. Okorwo nĩ ũmwetereire mĩaka mĩingĩ, ihinda rĩa Ngai rĩakinya Rĩakinya. no ũkuona wega Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 130, Biblia ĩrauga atĩ Daudi kwĩ hĩndĩ arĩirie ngoro yakwa, Aha. akiuga atĩ ngoro yakwa eterera Ngai. Atĩ na ngoro yakwa nĩ yetagĩrĩra Ngai gũkĩra ũrĩa arangĩri metagĩrĩra gũkĩe. Ndienda gũkwĩra kaba gweterera Ngai Kũmweterera. Gũkĩra ũrĩa mũrangĩri aikaraga etereire one gũgĩkĩa nĩguo one nĩ gwakĩa, tondũ ndũĩ nĩkĩ kĩngĩ happen ũtukũ. Ndienda gũkwĩra kĩrĩro no kĩrarĩrĩ ũtukũ, no rũcinĩ gũgĩkĩa Ngemi. nĩ gũkũngũiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia maandĩko maragĩtwĩra ũhoro wa andũ acio metagĩrĩra Ngai. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ metereire Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Ũngĩrora mũndũ ta Iburahĩmu, nĩ etereire Ngai mĩaka mĩingĩ na akamenya atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ĩĩ na amina. No ikahinga. Koguo Iburahĩmu one mũkũrũ no etereire Ngai na Ngai no okire. Ona Sara akĩrĩ o hau. Ah, akĩrĩ o hau. Ona David akĩrĩ o hau. Ona Hana agĩetereire Ngai. Nĩ ũraimagine mũtumia ũcio anyũrũragio, atũraga athiaga kanitha etagwo thata, no mũtumia ũcio nĩ etereire Ngai. Ndathire na kũu ona kuga hihi kana mũtumia mũthuri wake nĩwe wĩna gathĩna, tondũ kũrĩ andũ mekaga ũguo. Reke ngwĩre, Hana etereire Ngai, nĩ Eterera. amenyaga ũteithio wakwa Ũkuma no umire nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Koguo Hana ona akorwo maitho make hĩndĩ ciothe matũraga me maigũ nĩ tondũ wa maithori, Hana nĩ etereire Ngai na Ngai nĩ akinyanĩirie. Ona gũkĩrĩ mũndũ tuonaga gwĩtwo Caleb. Caleb agĩetereire Ngai. Mũno. Ngai Mungu alikuwa amemwahidia na akamwahidia mũgũnda mũnene na gĩthaka kĩnene, no Caleb nĩ etereire Ngai. Mũno. Na maandĩko maigaga tondũ nake nĩ etereire Ngai nginya ũkũrũ-inĩ wake, eiguithaga ndĩrĩ o njamba njĩthĩ, nĩguo eiguaga, nĩ tondũ nĩ etereire Ngai. Ngai akĩmwerũhĩria hinya. Ndĩrenda gũkwĩra ona kĩrathimo gĩaku ona ta gĩikarĩte, nĩ kaba gweterera Ngai, tondũ no ũtũngane na ingĩ fake fake citũme ũtũre ũrĩraga, no wona weterera Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra mũrata wakwa, gũtirĩ hĩndĩ ũgacaya. Na njuge atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ agũaga kĩgeranio gĩa gweterera Ngai, na tũkorwo ona thaa ici tũraria, ona Pastor Joyce harĩ ona handũ etereire Ngai, na ti tokorwo hena maũndũ njetereire Ngai wa Janet. Ona we nĩ ndĩramenya kũrĩ ona maũndũ me mbere yaku, hena maũndũ wetereire Ngai. Ona we mũthikĩrĩria wakwa, we ũrathikĩrĩria, hena maũndũ wetereire Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra ndũgetĩkĩre kũgwa kĩgeranio tũrĩa Saũlũ agũire kĩgeranio rĩrĩa athire kũruta thabihu, na nĩerĩtwo nĩ Samueli eterere ndukũ iria meranĩte, no rĩrĩa onire Afilisti maiyũra, ndĩrenda gũkwĩra akĩiyũrwo nĩ guoya. Agĩthiĩ akĩruta igongona, na rĩrĩa Samueli akinyire amwĩtire, we kĩrimũ gĩkĩ, kaĩ ũkũrita atĩa? Kwĩrire wĩke ũguo, wĩrirwo nũ wĩke ũguo, waruta igongona itakinyĩte, tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ o rĩrĩ aruta igongona Samueli agĩũka. Rĩu no kũhotekeke nawe o rĩrĩ ũreciria gwĩka kĩũndũ, Ngai e hakuhĩ nawe. O rĩrĩ ũreciria gwĩka ũndũ fulani, Ngai e hakuhĩ nawe. Ndĩrenda kwarĩria mũtumia ũcio wetereire Ngai mĩaka mĩingĩ. Mũtumia nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno, tondũ no kũhotekeke hihi nĩ ũrehokera Ngai mũthuri waku ahonoke kana agarũrũke. Eterera Ngai ũtegũthethũka. Mweterere. Mũtumia no akorwo etereire Ngai nĩ ũndũ wa mwana wake. Hihi nĩ athire na njĩra itarĩ njega, bora nĩ wamũtwarire kĩgongona-inĩ, no korwo nĩ wahĩngĩcirwo ndũhotire kũmũtwara kĩgongona-inĩ, thaa ici mũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani, tũmũhoere tũrĩ ta ndungata cia Ngai na tuge ũyũ nĩ wothamaki wa Ngai. Wahoteka hihi nĩ wetereire mwanake waku agarũrũke, no kũhotekeke nĩ wetereire mũirĩtu waku agarũrũke. We mũtumia ũyũ, ndũgatware ciana ciaku kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire, cirehe kũrĩ Jehova Marehe. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũtumia ũyũ, we tokorwo nĩ ũikarĩte hau nyũmba ũgĩetha wĩra ũngĩruta, na no ũkorwo wĩtĩtwo marĩtwa mothe ĩria ũrĩa ũikaraga, Maĩria nĩenda mothe. gũkwĩra wĩhe hinya, Wĩhe hinya. mũtumia ũyũ, na weterere Ngai atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga agathondeka njĩra ona kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Akamĩthondeka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akamĩthondeka. Ĩĩ, agatũma kũgĩe na njĩra tu kũrĩa gũtarĩ na njĩra, na ũkahota gũthiĩ na mbere. Mũtumia ũyũ, eterera Ngai, ndũgetange. Tiga gũthiĩ Mũthuri ũyũ, ũkĩaragia cia gwaku mũciĩ nĩ ũrĩa mathĩna maritũhire. Nĩguo hau. Gĩa na gweterera. Gĩa na gweterera Ngai. Gĩa na ngoro ya gweterera. Gĩa na ngoro ya gweterera. Tondũ ona ibuku rĩa Ngai nĩrĩo tũrutaga andũ acio wa gweta, tiga nĩ gweterera, nĩ kũrĩ andũ me gathĩna ga gweterera, ona andũ aingĩ. Munyaka wao mautereire. Nĩguo. Kiugo kwaga gweterera. Nĩguo. Kwaga kũgĩa na patient. Yes. Mũndũ ndagĩaga na gweterera. Aha. Hĩndĩ ciothe mũndũ ũcio ndarĩ ngoro. Nĩguo. Ona ĩmwe ya gweterera. Na Ũhoro maũndũ wa ma. make magathũka. Yes. Twahoya mwathani. Nĩguo. Atũhe ngoro ya gweterera. Nĩguo. We maũndũ maku mathũkire nĩ kwaga gweterera. Amen. Ũmũthĩ ndwakĩarĩrio. Amen. We nawe wetereire rĩ, nĩ tondũ rũhĩ ũrakĩhũra. Yes. Nĩ tondũ wa maũndũ kwagĩra. Amen. Ona we ũtarĩ na mwana rĩ, Aha. teterera. Amen. Ona we mawĩra maku mathũkĩte. Yes. Ta rĩu thaa ici no kũrĩra. Eterera. Bũrũri no kũrĩra ũrarĩra. Nĩma, nĩma. Maithori, maithori. Yes. Gĩai na gweterera. Thiĩ na gweterera Ngai. Tũgĩe na ngoro ĩyo. Amen. Ya kũgĩa na gweterera Ngai. Oh yes. To Ngai ndaceragĩrwo. Agĩũka. Okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩguo. Na ndokaga atĩ tondũ nĩ ũmũnegenirie Ĩĩ, mũno. nĩma. Nĩ kũrĩ andũ mero wa kũnegenia Ĩĩ, nginya nĩguo. Ngai. Nĩguo, Gũteta. nĩguo. Ũkora Ĩĩ. mũndũ ũcio atetire. Nĩguo. Ona nĩ aratica Ngai. Yes. Nĩ aramũthireti. Niĩ Ngai waga gũka rĩu. Waga gũka ũmũthĩ. Nĩma, nĩma. Gũkũ ndirarara. Aha. Nake Ngai agakwĩra we. Aha. No noguo ndũkũrara. Ndũkũrara. Ehe. Tiga gũthireti Ngai. Yes. Aha. Ona ningĩ Martin rĩ, Yes. nĩ wamenya nĩ kũrĩ kũrĩa Ngai akoragwo. Ta rĩu kĩgoco-inĩ gĩkĩ, Amen. Ngai ekuo. Amen. Koguo nĩ wega nginya gũtuĩria na kũmenya kũrĩa Ngai arĩ. Yes. Tondũ no ũthiĩ ũkamweterere mbainĩ, Aha. wĩcirĩtie hihi nĩ gũkumbuthũka mũndũ, Maũndũ atĩ magathũka ũgũkũhe- kũu. maũndũ magathiĩ na mbere na gũthũka. Koguo nĩ wega kũmenya njĩra-inĩ cia Ngai nĩ irĩkũ. Sure. Na rĩu ũguo twĩ kĩgoco-inĩ kĩa Ngai ũmũthĩ, Ngai e haha. Yes. We ũmwetereire Ngai e haha. E haha. Tondũ na maandĩko maugaga harerĩkana atatũ macemanĩtie Nĩho Ngai nĩ arĩ. tondũ wake. Ngai e hau. Nĩguo. Koguo nĩ wega gweterera Ngai. Na ndĩkie njuge ona we mũthuri ũyũ, Yes. we wetereire Ngai. Ũkorwo nĩ ũkinyĩte handũ, Yes. ũkorwo nĩ hinya we mũthuri ũyũ, Biũ. na ũkona hihi maica maku tokinyĩte mũthia, Eterera. nĩ kũrumwo, nĩ kwĩrwo we ndũrĩ mũthuri ta athuri arĩa angĩ. Oh, Ndĩrenda yeah. gũkwĩra weterere Ngai. Horera. Tondũ kũrĩ athuri marathinĩkana, na angĩ nginya makeita Ĩma. nĩ tondũ wa kwaga gweterera Ngai. Iona wanarika Ĩma. marateng'era na maũndũ matagĩrĩire, Nĩ kwaga gweterera. makeingĩrania na ikundi njũru Ĩma. nĩ tondũ wa kwaga gweterera. Eterera. Gũcaria ũtonga wa naihenya Eterera. nĩ tondũ wa kwaga gweterera. Eterera, eterera, eterera wone ũrĩa Ngai egwĩka Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Wow, kĩmere kũrĩa wa kanitha waku ũrĩ. Na mũndũ ũngĩenda gũkũnyita thaa ici akũhũrĩre thimũ mwaranĩrie. Nĩguo, nĩguo. Ona mũndũ ũngĩenda gũgĩcera kanitha mũthenya wa Sunday. Yes. Service cianyu ithiaga atĩa? Amen. Amen. Rĩu niĩ njuge oro rĩngĩ, Ehe. rĩtwa rĩakwa nĩ Joyce Njambi wa Kariuki. Aha. Na Jesu nĩ mwathani Amen. na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Nyumĩte Keno, itũũra rĩa Keno. Amen. Ũkĩingĩra Keno, haha njĩra-inĩ cinyitanagĩra ya gũthiĩ Embu, ya gũthiĩ Mũrang'a, twĩ hau. O hau. Ithuĩ nĩ ithuĩ gate. Nĩ inyuĩ gate. Kanitha wa CFF. Kanitha wa Christian Foundation Fellowship. Aha. Hau nĩho tũkoragwo. Yes. Na tũkoragwo kũu mũthenya wa Wednesday, Aha. mũthenya wa Friday. Aha. Kesha wiki ya mũico that Friday tũkoragwo kuo. Aha. Mũthenya wa Sunday ũngĩũka kuma thaa igĩrĩ twĩ kũu, Aha. tũgaikara kũu nginya thaa inyanya. Amen. Na nĩ twendete Ngai mũno. Amen. Na nĩ mwamũkĩre ngeithi citũ kuma Wow. kanitha wa CFF Keno. Thank you. No ndĩrona andũ angĩ haha marandũmĩra message na Ĩĩ. makaiga me mĩtambo-inĩ mũno. Marathimwo. Ngai witũ amarathime Amen. na ameke wega. Chairman witũ, chairlady witũ twĩ nake gũkũ. Ehe. Marorathimwo mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa Ngai, nĩ aromenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na ndĩkiuge atĩrĩrĩ wa Martin, Ĩĩ. tondũ nĩ wahe kanya gaka, Nĩguo. ndĩrĩ o mũini. Aha. Ũngĩthiĩ YouTube rĩ, Harĩa. wandĩke Joyce Kariuki rĩ, Ehe. nĩ ũkuona rwĩmbo rwakwa hau Wow. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ũkuona mahunjio maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haya, namba ndũnamahe. Aha, namba Eh. yakwa nĩ 0726 150 600. Mĩcokere rĩngĩ. 07 Aha. 26 Aha. 150 Aha. 600. Ndũkĩhoe na second nĩgetha tũkorwo tũkiumagara. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho. Yes. Nĩ twagũtĩa tondũ wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amen. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kameme. Na ndauga ĩtũũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona Martin ũthiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ na ũrĩa ũratwĩrorera, twamũhoera wega waku. No ũcio ũkinyĩte handũ akorwo nĩ hinya, mũhe neema ya gũgweterera. Mũhe wega waku wa gũgweterera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo kwĩna mũndũ ũrathikĩrĩria no ende kũheana mũtũrĩre wake harĩ Jesu, uga thutha wakwa, Mwathani Jesu, nĩ ndoka mbere yaku, ndahoya ũhonokie Kuma ũmũthĩ njohera mehia makwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahonoka na ndetĩkia. Amen. Amen. Namba yaku rĩngĩ rĩa mũico. Namba yakwa nĩ 0726 150 600. Facebook, ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũgũkora page itũ ya Christian Foundation Fellowship. Nĩ tũkoragwo online every Sunday. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Amen. Wacoka kũrĩa CF ũgeithĩria ashirika aku othe. Nĩguo, nĩguo. Ona chairman ũmũcokerie ngatho nĩ gũkũrehe. Chairman etagwo ũ? Etagwo Ruben. Ruben. Chairman tũmũtigire kũrĩa, tuoka na chairlady. Chairlady Etagwo etagwo ũ? Peris. Peris. Ĩĩ. Ona ndĩrona mũthuri waku mũrĩ onake gũkũ. Nĩguo, nĩguo. Etagwo Etagwo Patrick Kariuki. Patrick Kariuki. Ĩĩ. Na nginya sons ciaku Ĩĩ, ciĩ nĩ ma. gũkũ. Othe me gũkũ. Me gũkũ makũrehete gũkũrehe. Yes. Ĩĩ, Asante nĩ ma. sana. Asante. Thank you very much. Ĩĩ, thank you too. On behalf ya timu ĩno tuma nayo, Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega tũkiumagara nĩgetha njoke njethane na mũhotani wa ciringi 100,000 gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Cameraman nĩ ngwenda eha microphone ĩrĩa ĩkwaragia mũthĩ mboya no nginya akiuge kaũndũ na atwĩre atũraga kũ. Cameraman, hebu niangalilie huyu mtu tunaitanga huyu wa mobe huyu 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 anapiga gita hapa kama inalia na kitu ingine huko ndani. Nyita mũndũ arũgamaga hau. Twathire na mbere twaragia na microphone mũndũ arũgamĩte hau. Cameraman nĩ ũrona Mboya. My director. Ke Mboya tũgeithie na nĩnjũĩ andũ maramũmicĩte mũno. Na no ũmwe witũ no harĩa ambaga kumagara kumagara tũigire mũndũ mĩrango ya rarama akaimagara ningĩ agacoka. Mĩrango yaimagara akaimagara ningĩ agacoka. Karibu sana Mboya. Thank you mũno. Mageithie nĩ makwendete mũno. Ndakena mũno ũmũthĩ. Thank you. Ndaririkana harĩa ndumĩte. Niĩ ndĩ o kuo. Nĩguo. Waya no ndĩracagũra. Twamĩigua. Andũ a Gatanga mahana atĩa? Gatanga no kwega. Na no ũrarekondera andũ nyĩmbo. Wega biũ. Nyĩmbo iria mwaki mwaki. Ciothe cia mĩthemba yothe. Cia mĩthemba yothe. Rĩu mũndũ angĩenda ũkamũhũrĩre rwĩmbo rwake studio angĩkũnyita atĩa? Niĩ mũno wĩra ũcio nĩguo ndutaga, wĩra wa studio, kũrekonda nyĩmbo iria njerũ mũiguaga redio-inĩ. Na gũkũ Kameme. Nĩ namba ya thimũ 0721 52 92 96. Cokera. 0721 52 92 96. Asante. Aya, thank you. Na rĩu wagĩthiĩ kũrĩa ũgĩthiaga ũkĩgeithia andũ. Nĩngũmageithia mũno. Na mũkĩrathimwo. Ĩĩ, tũrĩ arathime. Asante. Nekera wa njohi harĩa. Wa kĩnyua. Kĩnyua. Kĩnyua, thank you nawe nĩ gũtũhũrĩra rithimu wega. Ndĩ o kuo. Ũrĩ ũmwe wa bandi ĩno. Mũno mũno. Na nĩtũkwendete kĩnyua. Na ngatĩĩka. Mageithie mere o kaũndũ tũrĩkie. Tagwo P Kĩnyua, ngahonoka na ngenda Ngai, no ndĩracagũra waya ĩno. Na namba ya thimũ nĩ 0723 Nĩguo. 768 684. Mĩcokere rĩngĩ. 0723 768 684. Na ũthiaga kũina kũndũ na kũndũ. Kũndũ na kũndũ. Na maguta macio maumĩte o ha? O haha. Haha nĩ harĩ Ngai. Ĩni. Aya, asante sana mũndũ witũ. We nawe ndũkiuge o kaũndũ my brother. Anini tũrĩkie rĩu. Kũgeithia mwĩrori wa Kameme TV. Niĩ ngetwo Samki pianist. Na ndĩ mũhũri wa keyboard na mũini. Asante. Niĩ ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa YouTube wethe nyĩmbo ciakwa ta rũrũ ndĩrarutire rũretwo Ngai nĩ wega mũno. Ũsubscribe na ũnjikie mbere. Ngai akũrathime. Amen. Mbũrũ wa mbũrũ wa pace reke second mbũrũ nĩ ũkũmĩhũthĩra. Ĩĩ, nĩ kũhũthĩra ihinda wega. Mũthĩ ndũkaine. Ĩĩ, nĩ mũthĩ ndingĩina. Na ũrore kamera harĩa. Ũmũthĩ ndingĩina. Mere atĩrĩrĩ. Mere mabatara sound njega. Nĩ wabatara sound kana wabatara guitar kana keyboard kana speaker cia kanitha kana connection. Namba ya thimũ nĩ 0727 76 46 50. 0727 76 46 50. Thank you. Nĩndaingatwo. We, mũndũ wa ndarama iganĩra. Iganĩra mũndũ wa ndarama we nyita haha ũrerwo ũgeithanie tũthiĩ. Ugo kaũndũ. We ũmũthĩ nĩwe nderwo ũgeithanie. O we tu. O niĩ tui. Ndugange. Njĩtagwo Shiki Kiumas nenda-inĩ ciothe. Kiugo kĩa mũico, ĩtĩkagĩra gũtuĩkaga Ngai agũtongoragie kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro, na maũndũ maku mothe marĩkorwo me sawa. Asante. He mũndũ ũratinda akĩigua atĩ aragithania ũgwetagwo Daudi we, we Daudi we. Daudi ũhoro waku. Tirao. Haya, nengereria mũhotani nĩgetha tũthiĩ my director. Anaitwa nani? Kusema tu jina ndio twende. Haya, ndio huyo ni ucia hapa anaitwa Rea Nyambura. Ucio niwe warĩkia kwamũkĩra 300,000. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke maũndũ ma kĩrathimo. Rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara na inyuĩ tene na tene. Amen, amen, amen. Tuonanei Friday. Shalom. Shalom. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. No twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manze, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake, ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩna bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Mbũri ĩno huwezi toka 2000. Mbũri ĩno huwezi, mbũri ĩno huwezi toka 2000. Mbũri ĩno, mbũri ĩno, we mbũri ĩno ngũrie rĩ. Ngũrie we mbũri ĩno rĩ. Kaĩ mbũri ĩno ĩkaĩrĩ mbeca cigana we? Mbũri ĩno ni huwezi toa 2500. Ĩno nĩ mbũri mbũri mbũri. Mbũri ĩno ndĩrakũria mbũri ĩno rĩ. Ndũkoya 2000. Mbũri ĩno siwezi toka hivyo. We mbũri ĩno sio mbili. Mbũri ĩno ni 2100. Njũng'wa ya Muthee Kihenjo. Wewe hii ndugu yangu, hii ndugu yangu. Ndugu yako? Eh, ndugu yangu. Ile mkubwa. Ile ndugu yangu mkubwa nyeusi kama hii. Inafanana, inafanana kabisa. Sasa mtoto yake alikuwa amekanyaga bao na iko na misumari. Sasa akakanyanga bao, si anakuja tu anakuta wamama wamekaa chini. Analia, ui, akaita na ole somole, hii mama yangu amekanyanga bao. Sasa wamama wakasema, wamama tu sijui. Sasa nyinyi wamama. Mtoto hiyo, mtoto. Wewe Samore. Hapa ni kwangu. Na ni kasema wangu. Si kwako, hapa ni hii mama tu inasema ati hii bao ichomwe. Alikanyaga msumari. Lina bao sababu haitoki. Si amekanyaga na imesikilia. Sasa mama ikasema wacha ichome bao ndio msumari ito. Sasa hii mama atile kakoko gocoka gutwarwo ku. Sasa si mama wamechoma. Wamechoma hata hiyo bao walichoma. Na mtoto na mwana leo. Na mmegaita kogoro. Ndui. Sasa hii msumari sababu imekwama, hii mama alikuwa ametoa advice. Anaitangwa mama Yepai. Ni mama ile mnono. Akasema maziwa yake, si maziwa ya ng'ombe yake ilikuwa hata imemwagika wakati alikuwa anakamua. Ndio yaka. Hiyo mama. Hiyo mtoto na hiyo mama alisema ifanywe hivyo. Chifu anamtafuta sababu akasema wacha tuongeze mafuta ndio ichomwe tena msumari ito. Kale kelimo yanako. Sasa si sasa iko Kenyatta. Ilikuwa Kenyatta hapa. Na msumari ilitoka. Bwana daktari anasema watajaribu. Kenyatta ri, Kenyatta nio watuhuranire wiathi guku. Ti Kenyatta ucio. Daktari. Kenyatta ndio alipigania kiazi. Wiathi wetagwo atia? Kiazi. Alipigania uhuru. Uhuru. Alipiga uhuru. Alipigania uhuru. Kenyatta alipiga uhuru. Kenyatta hiyo mnasema ya zamani alipiga uhuru ndio tupate. Hakupiga uhuru. Hapana, alizaa uhuru. Kenyatta ni babake Uhuru. Alizaa uhuru. Kenyatta alikuwa walipigania uhuru wa Kenya. Wakapiga uhuru kwa nini? Kenyatta ri ahuranire wiathi na niguo wetagwo uhuru uria twenaguo muthenya wa umuthi. Na hindi iyo Kenyatta akirũa ri tondu arũĩte akarora hamwe ri hindi iyo akirũa ri niĩ na mũkũngũ ri ithuĩ tũrĩ o kuo nĩ tũrona maũndũ mwarĩ kũ? Twarĩ kũu mbara-inĩ ĩyo. Mbara-inĩ ĩyo nĩrĩo mwarĩ gwa Chama Pinduki. Twarĩ gwa Chama Pinduki, twarĩ athuri arĩa tũaine mũkũngũgũ General China, General Kahiũ kĩndũ kĩmwe na Wanjirũ Ngui. Ati Wanjirũ Ngui arĩ waku? Mũtumia mũru mũno. Arengaga mũthũngũ. Ĩ nĩkĩ itanoka na ngobia yake ya Chama Pinduki. Aringaga mũthũngũ ũguo. Mũthũngũ ndagahĩtũkĩte ũguo. Wanjirũ Ngui akanyita thimũ. Ati thimũ? Hururu ndege-inĩ pa ĩkaingĩra ndica-inĩ ya ndege. Mũthũngũ. Aingĩra ndica-inĩ ya ndege rĩ, ora mũthũngũ rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo arathiĩ akĩkundaga ũguo. Akundaga kĩ? Lipstick. Tũmathiaga makĩnyuaga. Lipstick rĩ, nĩ ya kwĩhaka mĩromo. Tũu manyuaga no anga Ĩĩ tũu. Ĩĩ. Aringaga ũguo ndege ĩkaharũrũka. Haya kũu hĩndĩ ĩyo rĩ. Nake Kĩmathi arĩ kũ? Ndĩarĩ ya rĩrĩ, ndĩarĩ ya athuri kana atumia. Nĩ mũndũ wothe mwĩte nĩ mwene nyaga. Tandarĩria atĩrĩrĩ, mbara ĩno niĩ ndiakĩrĩ kũu no nĩ njiguaga atĩ mbara yarĩ nditũ mũno. Njũru mũno. Mũgĩkahe wĩyathi rĩ, atĩ mbara yarũirwo nĩ itonga na ihĩĩ na athuri na atumia na tũirĩtu tũnini. Yarũagwo nĩ kila mũtu. Kila mũtu ũngĩhota. Atĩ kwarĩ nginya andũ twerwo betagwo scout tũhĩ nĩtwo twatũma gũthiĩ mũrũre. Ona ngurunga nĩ kwarĩ. Twaraiya twarĩra arĩa irio. Ehe. Kanengerwo irio makarĩa. Ehe. Mahithĩtwo mahithĩtwo. Eh. Itungati ikarĩa irio. Eh. Ciarĩa irio rĩ. Eh. Tũhĩ tũu tũgacoka tũgecenjia tũgacoka. Tũgacoka. Ĩ tondũ itungati nĩ igũkua nĩ ng'aragu. Eh. Itungati icio rĩ Eh. cigakinya handũ Ehe. ciathiĩ gũkora mũthũngũ ũtukũ. Eh. Eh, ndakĩigĩte ng'ombe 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 ng'ombe. Eh. Makoya ng'ombe. Eh. Makang'ea. Ehe. Ĩgatherũkio. Haya. Ĩgatherũkio. Magetume rĩu. Makarĩa makarĩa makoma rĩngĩ magaku. Magacoka gĩthaka. Wakachukua ng'ombe. Hata juzi walikuja Ona kuchukua kwe- ng'ombe kwetu. Oh. Hao unasema walichukua ng'ombe. Ah, Maraiya kĩ? Ng'ombe ya ng'ombe kwetu. acio nĩ aici. Ũyũ akohĩga rĩ ũyũ. Tũtiraria ũhoro wa aici. Tũtiraria ũhoro wa mĩkora. Twaria ũhoro wa itungati. Itungati. Wale walikuwa wakipigania uhuru. Wakaiba ng'ombe. Wale walifanya uhuru wa leo Ipatikane. ikuwe nakuo. Sivyo? Wale walifanya nchi yetu ya Kenya iwe na uhuru. Eh, Eh. Uhuru ũrĩa wĩkuo mũthĩ. eh, yule uhuru leo tuko naye sasa, tuko freedom, hatuko yani tuko free. Ah, eh, doi. Eh. Eh, eh, doi. Na nĩkĩo ona thaa ici tũrĩ na uhuru. Eh, eh, tuko naye. Ũrĩa ũratũtongoria. Tuko Eh. naye twĩte kanua. Yes. Twĩte kanua. Eh. Eh. Ndio Now, walipigania. now, uma kũ nũ ũkwaragia ngũkũ. Ngũkũragia atĩrĩrĩ. Eh. Mbara ĩyo rĩ Eh. na ũndũ ũyũ nĩ ũkariganĩra. Yes. Geragiai gũtũtarĩria mũkũngũgũ. Yes. Atĩ mbara ĩno yarũagwo ũtukũ na mũthenya. Ũtukũ Kwĩ na mbura na mũthenya. gũtarĩ. Ũtukũ na mũthenya. Eh. Eh. Mathiaga o nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twathiaga na kĩhutati. Eh. Nĩ ũndũ wa makinya. Eh. Gũte makinya. Nĩ ũndũ wa gũte makinya. Eh. Mũgeka atĩa? Nĩgetha ndũkamenye Ũkahana kũrĩa rĩrĩ. Eh. Ũkahana rĩrĩ. Eh. O o o nĩguo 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 mbirarũ ici cia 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 Ngeretha rĩ. Eh. Citikamenye Kũrĩa mũrĩ. nĩ gũka ũgũkaga rĩ. Eh. Rĩu no nginya ũthiĩ na ribathi. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Rĩu makona atĩ ũũ nĩ gũthiĩ athire. Eh. Ti gũka okire. Na njiguaga atĩ nĩmweyohagĩrĩra nĩmweyohagĩrĩra atĩ ũthiĩte ũguo atĩ ũkeyoherera mahato kũgũrũ gũkũ na gũkũ Ĩĩ. nĩguo makinya matikamenyeke. Eh, Ũhoro ũcio nĩ wa ma. Magathiĩ makĩhatagwo. Gũtharia, gũtharia, Eh. gũtharia. Eh. Twarĩ itungati. Eh. Twarĩ twarĩ handũ hairũ mũno. Na- Waga ihato rĩ. Eh. Nĩ nĩ ũndũ kĩndũ gĩgũthereria rĩu makinya mau rĩ. Eh. Ndũthugume. Ĩ mathira. Nĩ twanyuaga maĩ mũno. Ti ta mũkawa ũyũ ũtarĩ maĩ. Na tete mani ngũrie. Ndaiguire atĩ nĩ kũrĩ ũmwe wanyu wanyugutaga rũciri ũguo mairo inyanya. Eh. Etagwo atĩa? Rũciri rwanyugutagwo mairo inyanya. Ehe. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ũmwe. Etagwo Njerũ Kahiũ kĩndũ kĩmwe. Njerũ Kahiũ kĩndũ kĩmwe. Eh, eh. Anyugutaga rũciri ũguo. Eh, doi. Akaringa akaringa ndege. Eh. Akaria igũrũ. Eh, igũrũ. Rĩu mũthũngũ tarĩ aigĩte guoko ũguo rĩ. Eh, ndũi. Mastarehe arute guoko ndirica-inĩ. Eh. Akaigua banga no mũtema handũ arĩkũ. Hau. Akauga mbu. Atĩa? Ndĩrekagwa. Maugaga mbu ota ota. Mbu ya mũthũngũ Eh. tiyo mbu ya mũndũ mũirũ. Eh, tondũ ithiaga atĩa? Iko tofauti Oh sana. my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Nĩ mbu ya mũthũngũ. Ĩĩ, nĩ mbu. Na nduru. Oh my God! Why, why, why? Na nduru, na nduru ya Wangigĩ. Eh, Tũbundithie we kuma no kĩa rĩu gĩthũngũ. mbu ya gĩthũngũ. Tũbundithie Nĩyo, kuma kĩa oh my God! Oh my God! Why, why, why? Nĩ oh my god kana ũrauga atĩa rĩu? Nĩ teyo. Oh my God! Why got me, got me, why, why, why? Oh my God! Why got me, why got me, yo. Oh my God! Oh my God! Oh my God! No rĩu nayo mbu yorĩa rĩ ya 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 mũ- ya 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 gũkũ ya mũgĩkũyũ rĩ angĩrihũtwo nĩ kandũ rĩ nĩ kĩndũ rĩ why why Ui. Ũcio nĩ mũndũrũme. Eh, eh, eh. Why mũkũrũ mũkũrũ Atĩ mũkũrũ. No nginya ongerere mũkũrũ. Ĩyo nĩyo mbu ya watho. No rĩu ya kũrĩa ya mũthũngũ rĩ, ũkaigua ndĩrathiĩ atĩa, ndĩrathiĩ ndĩrathiĩ wega. Ĩyo nĩ ya mahunjio. Ona ũngĩthikĩrĩria ningĩ ona ongorwo nĩ ta ũhoro wa ngui. He ngui ciaumire kũrĩa gwa thũngũ. Ta rĩu gĩcinga ithe ndaigĩte ngui. Ici ndungu. Eh. Ciumĩte bũrũri. Ziko na ma, ziko na ma, na maguaya mingi. German Shepherd. Ngui ta icio. Eh. Ĩĩ. Ehe. Ngui ona ĩgĩkũga rĩ, ona ngui ici ikoragwo kũrĩa gwa tongoria rĩ, Eh. koguo ngui nĩ yakũga. Eh. Eh? Ni ukali. Ĩrĩa ngui ĩyo rĩ, Eh, nĩ ĩyo hũnu. ya mũthũngũ. Nĩ hũnu. Na nĩ hũnu. Eh. Ĩĩ. Eh. No rĩu ngui Ngui ta ruo ngoreta ngui ya mukungu ri ona ti ugwati yonete ni nduthi yahituka ni ari ngui akira mukungu Etagwo Tomi. Tomi yaku gutire mundu hutetie ngui iyo no ni nduthi yahituka yahituka Pagi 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 na tondu ha mugongo ni handu haruku uguo ri ngui iyo ri tondu ndĩ na hinya ri ĩgĩkũga ri ũrigagwo nona he ngui ĩkũrĩa ũgĩthiĩ kwa mũkũngũ ũkarigwo ĩ ngui ĩno yamba gũthiĩ kũ yamba gũthiĩ handũ ĩngĩhota gwĩkinyĩra tondũ no ĩgombe pagi ĩnyororoke ĩingĩ buri Ĩguo kaguria ũmĩigue nginya nĩ yarũgana na kũrĩa thĩ koguo indo cia thũngũ cia thũngũ na cici citũ ci ũtiganu mũingĩ mũno Ng'ombe ya mzungu ni kama ya kwetu. Ya ni kama ya Kajiado. Ng'ombe ya mzungu. Nĩ hĩndĩ cianyu iranora no ciratũire ciratũire cimĩtikai. Cia maguku. Ona ng'ombe cia kwanyu mbere rĩ ndĩendagio ĩmwe. Yendagio ge kohe, kohe ka ng'ombe ta inya. Ũkenderia atĩa? Ng'ombe ta inya rĩ ũngĩakĩnyitire ng'ombe inya ũige ng'ong'o ũguo. Karĩ rũa. Ta ngũkũ. Ũkwarwo ng'ombe ta inya. Na mugambira wacio igithii ti ciatwarwo kuria ri andu ya muthungu gamba no ta ria ya mukungu ri iria iyo iria ĩrathiraga ĩyo Nyakahea. Nyakahea nĩguo amĩtaga. Ma! Kaya Karĩ kairĩtu. Ĩrĩa ĩtarĩ ngũrũ mũno rĩ nĩraigua ĩraga ma rĩu ĩna ngũra ngũrũ rĩ ma ũkaigua ng'ombe nĩ yũrire nginya Nĩkũhota. Na wakikamua wazungu wakikamua maziwa yao. Thũngũ angĩnyita ng'ombe nĩ gũkama kana rĩ ciokire rĩu gũkũ ta ng'ombe cia itonga iria rĩkĩingĩra harĩa ndoo Nginya ũgetĩĩa ũgĩkama. Ya mũkũngũgũ no weyo no tiganu No mũthemba ũcio. Ona mũkũngũ nĩ njegega. Niĩ no ndũrĩ wangenia rĩ. Wanjia kũnjĩra Yakwa atĩrĩrĩ. nĩyaiyũria gĩkombe gĩkĩ rĩu. Nĩ ĩraihũria ya mũkũngũ nĩ ĩraihũria. Wambe thikĩrĩrie wenda kuga atĩ ngui ya mũkũngũ ĩgĩkũga no nginya mũkũngũ amĩnyitĩrĩre. Tondũ angĩaga kũmĩnyitĩrĩra angĩkorwo ndĩrakũga ĩ kamũikũrũko-inĩ rĩ nĩ sawa no ngorwo handũ kamũikũrũko-inĩ rĩ oke amĩnyite Amĩkĩre ndunga. Ĩkũge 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 yakũga rĩ rĩu acoke oke mbere yayo ĩmũrie tondũ nĩ ũgũkĩũgaga nĩkĩ wonire tondũ nĩ ũgũkũgaga nĩkĩ wonire Amĩrekie ndĩkũnyororoka. rĩu nĩ yarĩkia gũkũga nayo ndĩgeke mahĩtia ĩkũge rĩngĩ atamĩnyitĩrĩire ũkũmĩigua kũrĩa ngurumo ũkũmĩira atĩa Tomi mũthũngũ mũthũngũ na mũndũ mũirũ ũtiganu ũtiganu Nĩ harĩ ũtiganu. harĩ ũtiganu mũnene mũno mũnene mũno harĩ ũtiganu mũnene mũno No nĩ kũrĩ athũngũ moĩ kũrĩma na mũndũ mũirũ. Ona kũrĩ nao andũ airũ matuĩkire nĩ matuĩka atĩrĩrĩ nĩ mahotaga rĩrĩ ta gũikara ta athũngũ. Ĩ ndũi. Takina mũndũ ũyũ wanyu wana gũkũ na nyuki ũrĩmaga matinga rĩ. John Jesu. John Jesu. Mũndũ ũcio nĩageragia kũrĩma. Nĩageragia kũrĩma nĩ mũrĩmi nĩ mũrĩmi wĩ gatũ nĩarĩmaga wega mũno. Aiyĩire Nake mũthũngũ. agĩtuĩka rĩrĩ tondũ nĩ mũhonoku rĩ. Aya nĩ mũhonokire. Nĩ mũhonoku ũcio nĩ mũhonoku. Nĩ mũhonoku ũcio nĩ mũhonoku. Ona agĩkwĩrwo akĩigua nĩ mũhonoku. Ona akĩhunjĩria mũndũ rĩ ona gũtuĩka mũhunjĩria wake nĩguo mũhunjĩria wake nĩ wa kahora. Ndũrĩ maũndũ maingĩ. Kahora. Praise the ladder. Atĩ kĩ? Praise the ladder. Ũguo nĩ kuga atĩa? Praise the ladder. Praise the Lord. Unajua ni vile anaongea. Arenda gwĩtua mũthũngũ. Nĩ mũthũngũ ũcio ũcio nĩ mũthũngũ ũcio John Jesu. Nĩ mũthũngũ. No rĩu akĩarĩria andũ tondũ nĩ ahunjagia rĩ aragia ũguo. Praise the ladder. Praise the ladder. Ũguo nĩ kĩ? Lord. Come here. Come here. And say a prayer. Come here and say a prayer. Mũthũngũ ageta mũtumia wake. Haya mũtumia wake. Onake no mũhonoki. Akĩra andũ mahorere. Wanaongeanga hivyo. Eh. First ladder. Say Sampria. Mwakorwo mũikarĩte. Eh. Close the eye. Ũkorwo mũhinge maitho. Close your eyes. Eh. Agakĩanjia. Slot to scam you today. Atĩ? Slot, slot scam you today. Kũu nĩ kuga atĩa? Lord, we come before you today. Today. We are anyhow. Hiyo ni kusemaje? Ni kusemaje? Makĩhoya. Ona ũguo. Akwa warĩ kũ makĩhoya. Ũria mũkũngũ. Hiyo kusema ni niko kwa hao ni kusemaje? Niko kwa hao ni kusemaje? Tĩ niko kwa? Kwa hao hiyo unasema. Ũguo nĩ kuga atĩa? Sio hivyo. Eh, ndwanyita. Sasa hao. Protect. This villages. Village, villages. Oh, protect our villagers. Kana these villagers. Eh, one, one. Ĩyo. Eh. Ehe. Villages. Ehe. Eh, Look at this ferogo. Fero andũ aya rĩu aya makoragwo nao ferogo. Ah. They have nothing. Mahoya mau nĩ marĩkũ? Ni kuongea ama ni kuongea? Give them something so to eat. Marie. No tũthiĩte? Amahe irio. Hũra. Something else to eat. Children, take care. Take care, children. They will be big. They will be big. They will be big. Nĩ ciana arahoera rĩu. Nĩgetha inenehe. Big, big, big. And protect, protect, protect them, protect them. Protect. Oh, we pray for the children. May they grow and be big. Protect them. Ĩyo nĩ. And now we come see because of the offering. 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 Ĩyo nĩ kĩ? Nĩ mũhothi. Wĩtagwo offering. What they have, bless. Oh, Bless, bless, bless. And it's in the name of Christ we pray. Rĩu nĩ kũrĩkia ararĩkia. It's the name of the Jesus Christ we pray. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Igua amen. Ũcio nĩ mũthũngũ akĩhoithia. Mũtumia wa John Jesu anengeretwo microscope ĩno ya kwaria nĩ mũthuri wake. Now, now, coka karĩ ndũrũ. Bwana tumekuja sisi sasa. Angalia tumekaa kama mahabusu. Tuangalie kila mtu vile anakaa. Sisi hatujijui wala hatujitambui. Tuangalie kila mtu pande yake yake yake. Angalia kama haya ndugu zangu hawana kitu, kwani hao ni nini? Utamwaga supu. Na mtu ambaye akona shida akuja hapa tuombe, ukaikinya haria ukorotwo rara kabisa. Rara kabisa. Gukugo ndukomera twikaga. Rara kabisa. Rara tukuombe na kuambia wewe shaitani. Barazuri. Nakuambia hapa ni kwako. Wewe ni nani? Yuma njũng'wa ya Muthee Kĩhenjo. Oiga nyambate niĩ no ngwambata Oiga njikũrũke no ngũthiĩ Nĩkĩrĩ ũngũkararia Mahoya marĩa makĩambĩrĩria nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha Ngai wakwa ũkanjigua ndĩmũgũre na thakame. Thĩna nĩ ũmwe kanda ĩno nĩwamenyere amenyerete baithikiri wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Ĩĩ, ũyũ no acocere. Jogoo ya gĩcagi ndĩkuaga taũni-inĩ. Hĩ, anga nĩndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tũnini tondũ maya maĩ nomo kũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga wega. Ũyũ nake, kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no ome gwake oro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Ĩ hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nawe nĩwagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Haiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha Bure gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ya Muthee Kihenjo. Sasa tukiwa kwa malisoni tulikuwa na puda hata na ng'ombe. Sasa ng'ombe alikuwa anatukana puda, alikuwa anamuita puda. Ng'ombe anatukanwa na puda anaitwa ng'ombe. Walikuwa wanatukanana tukiwa huko malisoni. Si ni majina yao tu. Eh. Si busi Tene ng'ombe cina ũmũndũ. Anda gũtua ng'ombe rĩ nĩ ta mũndũ na bunda nĩ ta mũndũ. Nĩ ta rũgano rũrũ ici iheanagwo. Cia marimũ. Gũcokanĩria. Rĩu nĩ ta marimũ-inĩ. Ilikuwa zinaitana tu majina yake. Busi anaitwa anaitwa na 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 Andũ. Ndui. Nĩ mũkinyire? Niĩ niĩ nĩ ndacererwo hanini. Ndogaga. Nĩ tondũ rĩ Kamba ũikare thĩ. Rĩu we kuma kĩroko. Amba ũtigane na kĩroko. Rĩu ng'ombe cieka atĩa? Ng'ombe zote zilikuwa zinatukanana zote ziwili zote tatu na afu zikaanza kupigana. Sababu hii ng'ombe hii ya dume ndio ilikuwa inaita hii ingine ng'ombe, ng'ombe zilikuwa zikapigana. Zote eh. Watu wakasema ole somole, kuna nini huko kunafanyika? Ng'ombe, Si mimi ng'ombe. Ni hizo ng'ombe. Oh. Zilikuwa zinatukanana. Sasa ndio tukaitwa wote tukasema eh, sasa kujeni tukule hii ng'ombe sababu zilikuwa Nyinyi ng'ombe, zinatukanana. Sio sisi ng'ombe. Hizo ndio zilikuwa ng'ombe. Na nyinyi mlikuwa nini? Na sisi malisoni. Oh, inyuĩ mwĩ malisoni. Sisi ni watu. Oh, inyuĩ mwe watu malisoni mwĩ na ng'ombe. Eh, ndui. Na sie malisoni. Haya ehe. Wakasema kujeni, kujeni sababu sasa hizi ng'ombe zinapigana zikapigana zote zote tatu hivi. Tulichijia sasa zote hapo. Ndio sasa Aya. nilikuwa nawaitia. Kuna vichwa ya ng'ombe na kuna ng'ombe mingi sana kwa nyumba. Rĩu ona akirie atĩrĩ, angĩkorwo nĩ amenya kwĩna nyama cia ithuĩ ndangĩtũreheire. Ĩĩ. Tokũrehe. Andũ marĩrwo nĩ ng'aragu gũkũ. Mlikuwa mkuje. Ũratũganĩra ũrĩa mũrĩire Thĩna nĩ rĩrĩ, rĩu tondũ ng'ombe nĩ ikĩrũaga nĩ kawaida rĩ, matirĩkĩnina ciothe, ciakĩrũa magathĩnja ciothe ithatũ. Ĩĩ, Ĩĩ, atĩ ng'ombe yarũa ĩkang'eo. Ĩkang'eo, Yarũa ĩkang'eo. Mũkarigia na Ona tigo tigo ĩthiĩ atĩ na inyuĩ mwarũa mũng'eo. Ĩkang'eo, ĩkang'eo. Ĩkang'eo sio kio hiyo lugha ya ĩkang'eo. Ĩkang'eo ni kusema nini? Ĩkang'eo, ĩkang'eo, ĩĩ. Kuchinja. Zikipigana munachinja. Maana ina ng'ombe rĩ. Ciothe no kũigĩre. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, nĩguo ngũkĩmwĩraga atĩrĩ, nĩona ndacererwo nĩ rĩ. Nĩwona kuma kĩroko twatinda rũĩ. O rũĩ ũrĩ. Twatinda rũĩ, twatinda thagana. Twaiguire kĩmwana kĩa gĩkĩ kĩa mũrũ wa Ngahũ nĩkĩreikirie rũĩ. Njiguĩte? Njiguĩte? Icio ndiguĩte. Ndĩrakwĩra twatinda tũgĩetha kĩmwana kĩu. Na ithe ti gĩthambĩri njorua. Rĩu rĩ, ndĩrakwĩra nĩ ũkuona ithe ũyũ ithe mũnini. Eh? Ũyũ Gaturi. Gaturi. Gaturi nĩ mũrogi na tugaga nĩ mũrogi. Eragwo ndwĩragwo nĩ kũigĩrĩrwo. Mũndũ ũcio nĩ mũkĩũrũ. Aya ũru. Aya ndumbe. Aya barĩa aya menjure rũrĩmĩ. Haya. Ona ũngĩmũrora ũguo haha iniũrũ-inĩ rĩ, nĩ ahana kũroga. Haha iniũrũ nĩ ahana kũroga. Harĩ ũndũ ndĩracema tarĩ ngĩroga iniũrũ. Ĩĩ. Mũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũcio ndĩrakwĩra nĩwe ũrĩte mwana ũcio. Githĩ ndauga nĩ kũikia araikirie rũĩ. Nĩ gũikĩrĩrio. Araikĩrĩrio, araikia rũĩ. Araikĩrĩrio, araikia. Ĩni araikĩrĩrio mĩthaiga. Ta rĩrĩ ta mũnanda ng'ombe ĩkĩrega kũrũga rĩ, ndibũ rĩ, nĩ kinyagwo. Ona endaga ũkagonya mũtong'oe, ĩthiaga ta nyaga hĩre. Ĩrorete ndibũ. Rĩu ciana kana rĩu araikirio. Gathuri gaka rĩ, gathuri gaka nĩho ngũmwĩraga gaka gathuri rĩ. Gaka gathuri gakauma na ndeto. Ndũĩ mũrũ wa nyina kuma akua rĩ. Nĩũĩ mũciĩ ũcio nĩ kaharaganirie. Ĩĩ. No haraganie. Tondũ ndũkuona nginya nĩkendaga mũtumia ũyũ athiĩ. Nĩgetha koe kamũgũnda karĩkũ. Kumũranagia ithaka. Mũranagia gĩthaka. Ona tondũ ngĩwaga gĩka ũguo rĩ, ona makĩũrania rĩ, ti atĩ nĩ mũndũ wĩna kũrĩa rĩ. Hapana, ti mũndũ wĩna kũrĩa rĩ. Ũyũ rĩ, ona rĩu akĩũrio rĩ, nĩguo ndũrambĩte gũthiĩ ikamba-inĩ. Ikamba-inĩ. Agĩcoka agĩgĩcoka. Acoka tiga agĩũka eonanĩtie atĩ nĩ mũndũ wa bata mũno. Aumĩte city. Hĩndĩ ĩno mũrũ wa nyina akua. Hĩndĩ ĩno mũrũ wa ithe nĩ mũndũ warĩ na mbeca nyingĩ mũno. Ũguo mũndũ ũcio Na kĩna wĩcirie oka na kĩndũ kĩnene na nĩ marenge manana na biribiri marebebe. Tiga kũmũcambia. Na akĩũgana na ũkĩ ndumbĩ cigana ũna ũgecia atĩ nĩ mũndũ wa bata mũno. Rĩu onoka rĩ, onoka tũkĩanjia gwĩciria ũhoro, tũkĩanjia kũrora mũthuri ũyũ he ũguo, nĩ arathiĩ ũguo akora, nĩ arathiĩ nĩ arathiĩ nĩ arathiĩ nĩ arathiĩ ũguo akora, nĩ arathiĩ ũguo akora, nĩ arathiĩ ũguo akora. Agathiĩ akanyitwo athuri mauga reke tũrũgame harĩa, ũkona ndararũgama. Ĩĩ. Ndararũgama. Gũthũgũna mĩanga mĩthĩ ta njege. Ĩĩ. Na mĩarĩ ũkona rĩngĩ nĩ ũcio aihurũkĩte ũkona ahiũkĩte ũguo na mũbara. Kama mũtoto. Mũthuri. Mwaria ũhoro wa mũthuri. Ahiũkĩte mũbara athiĩte gũthiĩ. Kwanja ũngĩamwĩtire mwana wa kĩbeti akenaga mũno. Rĩu tondũ nĩ ona nĩ ekuonwo nĩ andũ ũtukũ ningĩ ũkamũkora handũ harĩa aitĩte maĩ harĩa karĩma igũrũ ũgatiga akĩnyororoka ũtukũ. Anyorokete akarora hamwe. Na mũnamwangalia tu. No twaciria tũrore rĩ, ningĩ rĩu ũramenya nĩ arĩ na ciana ta ciana kĩ ciana ta ithathatũ. Ciake. Twacokanĩrĩire tũgĩkĩrigwo nĩkĩ tondũ nĩ aragĩcambithia athuri. Na twamũnyita rĩu tũgĩkĩmũria akiuga we ndarĩ na thĩna nĩ ũrĩa ũmbĩtwo. Kũnyororokaga. Na angĩkorwo rĩu ndarĩ na thĩna rĩ, nĩ ũrĩa ũmbĩtwo rĩ, mwakiuga nĩ mũrogi na kĩ angĩkorwo Ona mũno ti kũrau haha hakũroga, nĩ twamũnyitire tũrĩ athuri tũkĩmũcokia thutha wa hema. Wamũkanye, wamũkanye. Ũkĩmũrora. Mĩtugo ĩno. Nĩ mĩtugo ĩno ekaga. Mĩtugo ĩno. Tondũ rĩu gũkĩnyororoka rĩ. Na mĩbara rĩ. Hamwezi kubali. Nĩguo twakorire ndarĩ na mahĩtia. Ndarĩ na mahĩtia? Ĩĩ tondũ nĩ kĩhĩ. Kĩhĩ. Nĩ kĩranyororoka. Nĩ kĩranyororoka. Nĩwaigua kamũkĩmũrekia. Ndakamba ngai ihenya na ndagĩtarĩ. Ona rĩu ekĩire wega tondũ gĩtiribũ kĩu rĩ, gĩtiribũ kĩu rĩ, araha mũthuri athire gũte ngĩmwĩra tũgĩra athuri ndũgathiĩ gũtangatha tondũ andũ a mohoro mekwanjia meke atĩa? Moe. Ĩĩ, mũthuri wone nĩ aja. Na andũ a mohoro moragia hena kaũndũ Kanini kaigana ũguo. Kwanja gatarĩ kega. Gatarĩ kega. Gatarĩ kega nĩ kahiũkaga gũkĩra kega. Kabukorongo. Kanyamũ ti kangĩ kabukorongo. Moragia kabukorongo gakoneka rĩ. Rĩu tũkĩmera mbai mũtiga gũtangatha ũhoro ũrĩkũ. Ũyũ. Ĩĩ, tondũ na andũ a mohoro nĩ mendaga nginya mbica. Kũhũra mbica. Mahũre mũguo ndagakararie. Na rĩu rĩ, Endaga kũhũra nginya mbica. na rĩu ngũrie rĩ. Na ti ĩhũrwo gũtũ. Atĩ? Mwakire na mũthuri ũcio rĩ. Ũyũ. Tondũ ti mũthuri ũcio mũtikĩgĩmwĩta mũthuri. Ĩĩ, ũrĩa twekire na kĩhĩ kĩu mũthuri. Twaugire atĩrĩrĩ. Bahati njega rĩ, bahati njega rĩ, kwa gĩti gĩtiribũ gĩkĩ kĩa rĩrĩ. Gĩa ihĩĩ naguo nĩguo ciatwaragwo. Okay. Ĩĩ. Ndireba. Tũkĩona ũyũ rĩ, tũkũmũtwara o handũ harĩkũ? Ĩĩ. Atwarane na Ona ũrĩa ũkũmũhiũhĩria rĩ, twamũka. Ĩĩ, tũkĩona ũyũ ũkũmũhiũhĩria. Harĩa tũkũmũiga Mũtiri tuonire mwanake ũngĩhota gwĩka atĩ. Ĩĩ, tondũ athuri matingĩruta wĩra ũcio athuri akũrũ. Thirikari itũ tũtingĩruta wĩra ũcio. No rĩu twacokire gwĩka nginya goat eating. Nĩguo tũcokanĩrie mbeca tondũ tũrĩu tũhĩĩ tũtũ tũnini rĩ, rĩu tũtũ tũrathiĩ tũhĩĩ rĩ, makĩrĩhagio ciringi 400. Tũtũ reke tuge tweka 80. Ciringi 400. Onake no mana. Ukakosa 400. Ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 123. Tigaikare. Ai. Tahele tigaikare. Ae ndari. Kwa nini tena? Onake nĩ augĩte tũreke ikare ũguo. Gũtite no nginya Twekire harambĩ tũgĩka tũgĩthiĩ makanitha-inĩ tũkĩra andũ rĩu tũkĩona kũngĩ ona tũtikũhitha. Rĩu nĩ mũkwanĩrĩra. Twahitha rĩ tũgũkĩruta mbeca ici kũ? Nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Rĩu twathiaga o kanitha twathiĩ rĩ, kanitha ndũrĩ nĩ mĩthemba, tũgathiĩ tũrĩ athuri terĩ na mũtumia wake. Mũkauga atĩa? Mũrĩega kanitha. Mũkauga kanitha mũrĩega. Kanitha mũrĩega. Nĩ ithuĩ tuoka haha. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Kĩhenjo. Na nĩ ciamani. Na twĩ na ndumbĩ, twathiaga na ndumbĩ. Ndumbĩ, na rĩu na mũtumia wake. Na kamũira tugĩte kaũndũ karĩa twĩ nako, nĩ tũkwamba tũmũinĩre rwĩmbo rũmwe, tũcoke tũkĩmwĩre mathĩna marĩa twĩ namo. Na mũtigatũige tondũ nĩ tũgũthiĩ kanitha ũngĩ. Oh, nĩ mwehoya rĩu. Nĩ mwakĩina. Nĩ twehoya. Nĩ twehoya rĩu tũgakĩrũgama. Wote. Thenga thenga nĩ ciũmbũrane. Kwa kanitha. Kwa kanitha. Thenga thenga nĩ ciũmbũrane. Thenga thenga nĩ ciũmbũrane. Thenga thenga nĩ ciũmbũrane. Thenga thenga nĩ ciũmbũrane. Nĩguo twainaga nĩguo tũrio twaina rĩu nĩ kĩrĩ rĩu tũgakiuga. Mwathiĩ kũina irua kanitha-inĩ. No nginya tũine nĩguo tondũ tũraremwo nĩ kũruta point. Na rĩmwe kanitha rĩ mageciria nĩ ithuĩ. Arĩa mamenya mageciria nĩ ithuĩ. Rĩu tũkera twĩna ithuĩ twĩna ndumbĩ tũkera ndumbĩ agakiuga ithuĩ ũguo tondũ arĩa manyita rĩ ithuĩ tũtihana ũguo. No mũtumia wa wa mũtumia wa mũthuri ũcio rĩ ũyũ waregire rĩ reke arie. Nake mũtumia wake agagĩũkĩra. Mũrĩega kanitha. Ũrĩa aragia na ihenya. Ndwaragia na ihenya. Mũrĩega kanitha. Mũrĩega kanitha. Wambere nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ mũtumia ũyũ mũtumia nĩ ndamwĩraga akauga ndangĩrua. Amesema jiali. Lakini hawajui ni nani hasa. Agathiĩ na mbere. Nĩ tũkĩmwĩra mũtũnengere mbeca nĩgetha irua rĩu rĩkorwo rĩkĩagĩrĩra. Nĩ mũkũneo. Athuri arĩa mekũrĩa kanitha-inĩ rĩ makanjia gũka gũtwĩkĩra mbeca mũhuko. Ti aya nĩega ti aya ti aya. Nao athuri makamũria atĩrĩrĩ wamenyeire kũ nĩega. Yaani nĩ a kanitha. Rĩu twakĩana ũhoro gĩtuĩka atia mena mena thĩna ũcio nĩ mũthuri wakwa. Tũkaneana. Tũkaneana rĩu rĩngĩ tũgathiĩ kanitha ĩngĩ. Nĩ twagĩthire tũgĩciga gĩkinya ngiri 118. Nĩ mwagaretie. Ndagĩtarĩ agĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ icio ingĩ onake no arũgamĩre tondũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ wa itũra. Nĩguo agĩthondekwo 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 na akĩhona wega mũno. Ndĩronire kũrĩa atarĩ na thĩna wa irio. Nĩatunguha. Ta rĩu rũcinĩ rĩ tondũ twamũroraga na ndumbĩ rĩ auga ndĩraigua wega ndekũhota kũrĩa mũno no no arĩe ngũkũ ĩmwe na thubu ikombe ta igĩrĩ na cabaci inya nĩguo acoke heo iria imata mũcere ũkorwo wahũa maĩ acoke ũnyue cai na mũgate ũmwe nĩgetha ranji-inĩ rĩ one kana no ũrĩe mũtu ũmwe wa ng'ombe ona nina wa ng'ombe rĩ acoke heo cai ũngĩ one kana nĩekũhota gwetera cai wa thaa 9. Iria rĩmwe. Mũndũ ũmwe. Kĩarĩa kĩ mũndũ ĩ. Gĩkiuma kĩu kĩraiga kĩhanaga irimũ. In fact mũthuri ũcio rĩ ona thaa icio ũngĩmũrora rĩ atigĩtio kiro 8 akinye ũritũ wa ng'ombe. Ũguo arĩte kembi. Ng'ombe mũthemba Ũguo ũyũ. mũmuonaga rĩ nĩ ithuĩ twaruta wĩra ũcio. Kuma athiĩ rĩ nĩ atigire gũkurutũka. Ũhoro wathirĩire hau. Haiya. Ũhoro wathirĩire hau. Mlifanya kazi kweli. Nĩkĩo onaga ũngĩona twĩna tũmĩtugo rĩ mũndũ onaga ena kamũtugo no ngona hau ũguo tũhana rĩ agakĩrorwo. Ĩĩ, nĩ hekũbatara, nĩ hekũbatara, nĩ hekũbatara. Tondũ thĩna ũcio no amenya tarĩu we ona ti kwenda rĩngĩ endaga. Ĩĩ. Nĩ kĩũndũ kĩa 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 mũkorereire. Akĩruo ũguo. Ũguo warorwo onawe ũngĩrorwo tũmĩtugo rĩ. Ĩĩ. Nĩ tũmĩtugo nĩ tũgũkwĩra tũkĩra mũndũ ũcio rĩ. Mũndũ ũcio e bandu. Ena kasoro. Ĩĩ, tondũ Dalili ya mĩtugo- mvua. Mĩtugo nĩyo yugaga. Ona ũrĩa waragia nĩ Ona ũrĩa waragia. No nĩ rĩrĩ, ũkũmenyeka. ona mũtumia wake rĩ, to mwega. Mũtumia wake nake to mwega. To mwega tondũ wa rĩrĩ, mũtumia nĩwe ũngĩetirie arũme. Ĩĩ. Amere atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũndũ, tondũ mũtũraga, mũndũ wĩ haha ti mwĩke atĩa? Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ ahetwo mũkana. Mũtumia nĩ amwĩraga ũguo. Mũtumia amwĩraga atĩrĩrĩ, we tondũ ũrĩa ũrathiĩ na mĩtugo nĩ ũingĩhirie mũno rĩ, nĩ ngũkumbũra ũgathonde Ũgathondekwo. ũgathondekwo. Mũthenya ũcio ũcio rĩ, mũtumia ndekũrara atanetwo mbeca cia saruni. Akahakwo. Ndakaumbũre. Corruption, corruption yanjĩtie mĩciĩ. Corruption yanjĩtie mĩciĩ. We wamenyaga atĩa no nĩ aneo mbeca cia saruni? Nowe mũnjĩri, ndũĩ twĩ harĩa nĩ tũrakĩaria. Kuna mtu anaitwa. Ningĩ nĩ ũraigua ũyũ nĩwe wamũteithagia No ahũrĩrwo thimũ. Kuna mtu anaitwa. Waragũrire thimũ. Rĩu no igua ũngĩkorwo ũngĩkorwo atĩ ũguo ũguo atĩ gwĩka atĩ corruption yanjagia mĩciĩ-inĩ. Ĩĩ. Ũguo atĩ ageka atĩ akamũnengera ndakauge. Ĩyo nĩ corruption. Ĩyo nĩyo nĩ ungumania. Na matũra mĩaka ĩyo. Ĩĩ. Ĩyo nĩ corruption. No kaĩ nĩ mĩaka mĩingĩ we matũrĩte. Corruption yumaga mũciĩ haca. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Kau nĩ kahatĩrĩrie. Ũguo ĩrathiĩ ĩkĩrĩte ĩgathiĩ ĩkĩrĩte ĩkĩrĩte ona ona mwana angĩrĩra mwana angĩrĩra nĩguo akire ũmũnengere thwiti. Ĩyo nĩ corruption. Haya, haya. Ni kweli. Na nĩ ma nĩ ma nĩ ma. Koguo nĩ corruption atĩ nĩguo akire no nginya aneo thwiti. Ĩni. Ta rĩu ona tũtegũthiĩ haraihu rĩ, niĩ mwenyewe rĩ, handĩte tũrĩ o harĩa twakanĩte na ngahũ rĩ, tũkĩrĩo nĩ mbũri rĩa mbere, tũkĩrĩo nĩ mbũri rĩa kerĩ, ndamwereria akĩnjeheria ũru, ngĩmĩtaima. Ndamĩrire gathimbo ga kĩongo ka ĩgĩkua, ngĩonwo nĩ kĩhĩ kĩa mũria. Ĩĩ, nĩ gũtha mbũri. Nĩ gũtha mbũri. Ngĩonwo nĩ kĩhĩ kĩa mũria. Inyuĩ kĩu kĩa mũria kĩrakenire ndĩrahuria. Wakeneire kĩ? O twacemania nĩ nguga nĩoragire Ũgakĩnengera kĩ? Corruption rĩu nĩ Corruption. Koguo waigua ũhoro wa corruption. Ĩĩ, ũkamũnengera. Twacemania Haya. ndũkarie. Rĩu kĩrakuire niĩ rĩu hakwa rĩ ndi mũtheru worenda kwa ndũrĩ handũ ũrĩ weka. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ corruption. Arĩ ũhoro wa ma. We nĩ ũrĩ weka corruption handũ. Corruption. Wĩtĩkie kanjagia na inyuĩ. Corruption kanjagia na mũndũ. Onawe. Nĩ kĩ njĩkĩte? Onawe. Ni corrupt, ni corrupt. Niĩ Ni corrupt. Ĩyo corruption nĩ nyingĩ mũno nyũmba ĩno. Ona ona tũikarĩte wega ũũ. Oho, yĩ. Niĩ ndirĩ wakwa nda nĩ niĩ corrupt. ndĩmũĩ. Ndirĩ nda corrupt. Ithe ti ũũ kũĩ mũno. Ndakiuga kũrĩa arona corrupteire. Reke ngũrie. Nĩ aiya matawa. Nĩ ahitha. Nĩ arendirie. Ndiũĩ. Na nda- Matuĩkire atĩ marĩ mũciĩ. Na ndauga nĩ nguga rĩ. Ngerwo Machagua atige kuga. Kweli. Ngũgũtwara out. Ĩyo nĩ ta corruption no ti mata. Gũtirĩ corruption na corruption. Yaani Machagua matawa maitũ nĩendetie. Niĩ ona nyendaga rĩrĩ, nyendaga rĩrĩ ona rĩmwe gĩtũmi kĩrĩa njagaga gwĩkĩra tawa ũcio rĩ, mwambe mwĩrute gũthiĩ ũtukũ. Mũhane ta ta nyau na kĩndũ gĩtagwo ngarĩ. Nĩũĩ ngarĩ? Ngarĩ ũtukũ ĩkuonaga ũrĩ o kũu na we ndũngĩmĩona. Ndũngĩmĩona. Ngarĩ yonaga thwariga ĩ mairo magana mau. Matandatũ. Matandatũ. Ũtukũ. Ĩĩ. Ũtukũ. Ũtukũ ngarĩ gũikia ritho ũguo. Mia sita unajua ni kutoka wapi? Ngarĩ Mpaka Meru. Ĩĩ, ngarĩ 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 ngarĩ. Ngarĩ ritho rĩa ngarĩ rĩ, rĩrĩ kanyamũ getagio carburetor. Atĩ? Carburetor. Gakorwo ritho-inĩ rĩa ngarĩ. Hiyo ni ya gari. Ah, ni ya ya gari. gari. Carburetor ni injini ya gari. Nĩ twarĩtwo nĩ harĩ karitho rĩu tiga kau. Nĩ harĩ karitho. Nĩ twarĩtwo nĩ harĩ karitho. Gũtirĩ. Wanyama na gari. Ni tofauti sana. Gũtirĩ. Tiga kaũndũ. Ngarĩ Carburetor. Nĩkĩ gĩ carburetor? Carburetor ni ya gari. Andũ a ngari rĩ, nĩo maire rĩtwa. Ĩĩ, ũrĩa ũiyaga rĩtwa. Watoe kwa mnyama waweke kwa gari. Ĩĩ, moire rĩtwa, rĩtwa nĩrĩo moire magĩkĩra magĩkĩra kĩrĩa-inĩ. Magĩkĩra ngari-inĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Kwani hiyo gari iko na jina ya hiyo mnyama? Ndũĩ ngari ingĩ nĩ ciĩtagwo na ciĩtagwo na kĩndũ na kĩndũ kĩu. Ta rĩu he ngari ĩtagwo kagui. Na ndiũĩ ĩretagwo ũguo nĩkĩ? Nĩ ũrĩa kainamĩte. Harĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo maki ĩgacorwo mũrũthi. Ĩĩ mũrũthi. Ĩgacorwo mũrũthi. Nduthi hena nduthi wonaga ĩcoretwo ũkona ĩtĩtwo simba ĩkĩtaiga. One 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 one. Hena mbathi ũrona ĩcoretwo mũhau. Ĩĩ mũhau one. Ĩgucũka. Ĩĩ kaũndũ kahana ta ĩgucũkĩte. Harĩ ĩngĩ ngari ĩcoretwo mwaki. Ĩĩ. Ũngĩona ngari ĩcoretwo mwaki nĩ kuga nĩ ĩhĩte maita kuma mau. Ĩĩ marageria gũkuonia nĩ ĩhĩaga. Mau nĩ magemie. Ũngĩkona ngari ĩcoretwo mwaki wĩrore mũno. Ndũkaingĩra ngari ĩyo nĩ marakwĩra nĩ ĩhĩaga. Ĩĩ tũthiĩ ũgetiranie nao hau. Ngari ĩyo nĩ ĩhĩaga. Ahota kũhĩra kũ? Ĩĩ. Indo ikoragwo ciothe. Rĩu ngari rĩ, ngari nĩwona nĩ ĩgũkuona ũrĩ o kũu. Na no ĩgũka no ĩgũka ĩgũtege. Warũga mũtongo erĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩgũkũrĩa. Atĩ? Wathiũrũrũka mũtongo wage kũũhutia rĩ, ĩgũka na haha, ĩgũthiũrũrũka ĩgũtũnge. Ĩũige rĩngĩ. Ĩgwĩka high five. Ĩkũiga rĩngĩ. Atĩ atĩ nikũngũtĩe. Ĩĩ. Na kũgũrũ na ũru na. Nĩũkwĩra ndũrĩ na thĩna. Ĩĩ. Ĩ wamĩagarara. Wamĩagarara rĩu nĩ mwanjia haro rĩu hau. Ndĩ handũ itana Ndũngĩmĩkinya. Rĩu nĩ hĩndĩ wana thĩna. Mũthe, ndĩ handũ itana understand. Ĩno nĩ ngari. Nawe nĩ ũyũ. Nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Tũcemanie nawe kũgũrũ ĩtĩra high five. Ndingĩkorwo hau. Na warega kũithĩka rĩngĩ no thĩna. Ndingĩkorwo hau. Nĩ maũndũ mangĩ. Rĩu we rĩu we rĩu we guoya wa guoya wa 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 ngarĩ rĩ guoya wa kĩguoya kĩrĩa ona handũ hena ngarĩ ona ũterĩtwo rĩ mũndũ akĩmenyaga ũkaigua mwĩrĩ mwĩrĩ ndwaigua. Ĩĩ, na kĩndũ kĩu ũiguaga ta kĩndũ ũiguaga rĩrĩ ũngĩkuo nĩ ndege andũ aya mathiaga na ndege Ũrĩ wathiĩ nayo? he mũndũ wanjĩrĩte ũrĩa Guoya-rĩ. Kĩũndũ kĩu ũkĩigua hena to ũiguaga hena ngarĩ. Ĩĩ. Athire makinya nĩ mambatire ndege ici hũraga ngano ngano ndawa. Cihũraga ngano ndawa. Rĩu nĩ mathire ũguo maingĩra maingĩra ndege-inĩ rĩ na ĩkĩanjia kũhũra kĩ? Ndawa. Kũhũra ndawa. Rĩu makĩinũka rĩ makĩinũka rĩ ĩkĩaga mburĩki. Ndege ĩgĩthiĩ ĩhĩtũkĩte hao. Ndege iko na breki. Aumaga ndege igũrũ nĩgetha oke thĩ. Aca rĩu nĩguo ĩrũgame na hau hao rĩ rĩu no nginya ĩthiĩ ĩhĩtũkĩte ũguo nĩguo yũke ĩhorere ĩhorere ĩikare hao. Rĩu we rĩ ndũĩ ndaramenya ndarĩ harĩa ha ndereba. Ndereba akoragwo harĩa wa ndege. Haya ikanga rĩkoragwo harĩa thutha. Ndege-inĩ. Ya nini sasa hiyo makanga? Nathi nathi me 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 gũkũ thĩinĩ. Ĩĩ ũrĩa ndege ndege ĩkoragwo ndege ĩhana. Kũrĩa igũrũ kũrĩa igũrũ rĩ he handũ hathecerie tũmĩcurio nĩ ngoragwo ĩ njinĩrĩre ndege. Tũmĩcurio twa kwanĩka nguo. Mĩcurio? Ya kwanĩka nguo. Wanaosea huko. Ndege iria ithiaga kũnene ta ithiaga na gũkũ gwĩtagwo South Africa rĩ. Ndege ya South Africa ndũramenya mũgũtũra thabarĩ. Koguo mwacenjia nguo mwahũra rĩ cianĩkagwo igũrũ wa ndege. Hatujabebwa, hatujabebwa lakini hatujaona. Ĩĩ, cianĩkagwo ũguo. No nĩguo ciagĩrĩire. No wahũrĩrĩire mĩcumarĩ ĩyo. Ti andũ ti andũ ene ndege. Na ndege rĩ. Na ndege, we ndũĩ ũhoro wa ndege. Ndege reke nguo ũhoro wa ndege tiga majangwa majangwa haya tiga tiga gũkua ũrĩ wona ndege. Ĩĩ ndĩkĩmĩonaga ĩgĩthiĩ igũrũ. Ĩgĩthiĩ igũrũ. Ĩĩ. Wĩciragia nĩkĩ rĩrĩa wonaga ndege ĩhĩtũkĩte ũguo rĩ ũkaigua harĩa hagĩa kabura kani. Harĩa mũrũgamĩte. Hau ndiũĩ. Arabu ũcoke ũnjĩre atĩ no ũhoro wa ndege. Nĩ kwĩrwo werirwo. Break time. Koguo andũ arĩa mendagĩrĩ makerwo break time. Haya, Waoce nguo. Merwo breki. Ĩĩ mathi marũgame macoke macoke kĩrathi macoke. Koguo no thambie nguo. Wanĩke. Ĩĩ. Toguo. Ĩĩ tarĩu maĩ mau ndũngĩigua no korwo nĩ maĩ ma nguo. Arĩa marĩkia maikĩrie na kĩraĩ ndiri. Ndirica. No akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ kũringana na bahati yaku harĩa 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 thaa ciakinyĩra. Ũkorwo nĩ tondũ kaingĩ ndege rĩ ĩgayanĩtio maita merĩ. Uraino ci mwena. Kau nĩ kwa arũme. Rĩu inyuĩ mwa uraino rĩ tiga rĩu no ta mũgithi. Wa mũthiĩ rĩu wakorwo ta kuona ndege ĩhĩtũkĩte harĩa rĩngĩ ĩihũire athũngũ ũguo warũgame haha wone ndege yahĩtũka ũcoke wone nĩ kwaura kuga nĩ mũthũngũ wetagwo De Klerk Philip Patrick wa Musikie kama kuna nyanya. Ndege itirĩ maũndũ maingĩ. Na rĩu ĩno yahĩtirie kwao ĩkĩamba ĩkĩhĩtũka rĩ, gwathire atĩa? Nĩ athire agĩcoka ningĩ ndereba agĩũka acokete kahora agĩcoka kahora rĩu agĩcoka nĩ ahotire gũkũrũgama wega. Ũrĩa wakuĩtwo rĩ tondũ nĩ araiguĩka ngoro nĩ ĩrahũra no ndahotire gũkĩra rĩngĩ thikũ cigana arĩ o ndege-inĩ ndaraigua kĩũndũ ta kĩu na rĩu arare ndege-inĩ aikare aikarire hau aninire thikũ 3 arehagĩrwo tũirio na ndararĩa ona harĩa anjirie kũrĩra rĩ anjirio no ũcũrũ ndå ũcio nä kwamũraga nda agĩũka areheirwo irio areheirwo irio rĩu agĩcoka rĩu agĩcoka bomu nĩ kũmaka rĩu acokire auga kanyũmba karĩa gũthondekerwo rĩ gakorwo gatarĩ na ndirica na igũrũ ũndũ atakona ndege ũrĩa rĩu tiga gũkuo kũmĩona kũmĩona aca rĩu tiga gũkuo kũmĩona na ritho Signal cooks with its own carburetor auga maũndũ kũmĩona tu Ulionea wapi? Hii mambo yote. Tige thomo. Tige thome. Yuma njũng'wa ya Muthee Kĩhenjo. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Abiru Chwadi kamtoto kanafurahia mwanzo, firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagĩra na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mathekania na icajama cia Kameme TV ũkĩreherwo nĩ Safaricom. Umako niki wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. No ũraruma. Gomoka na Go Monthly. Shinda mamili kila mwezi na Safaricom. Just dial star 544 hash or go to My Safaricom app kununua bundles, spin and win. Gomoka na Go Monthly na ushinde mamili na Safaricom. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Mtoto amekula, umempikia nini? Gomoka na Go Monthly. Shinda mamili na Safaricom. Gomoka na Go Monthly. So, unangojea nini? Buy your Go Monthly bundle and spin for a chance to win amazing instant prizes. Get on Go Monthly and you automatically enter our draw for the grand prize. That's 1 million shillings every month. Hello, you won 1 million shillings. 1 million? Yes. Just dial star 544 hash or go to My Safaricom app, kununua bundle, spin and win. Gomoka na Go Monthly na ushinde mamili na Safaricom. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩ na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Microfinance Bank. Ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema ya Bwana, kama Bwana. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa ha marĩtwa makwa niĩ ngũkũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Kana kanitha wa CFF Kiambu Town. Ndĩrakũrehera kiugo gĩkĩ gĩa kũmĩrĩria mũtũrĩre waku. Ndĩrakũrehera kiugo gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kũgacĩra. Ndĩrakũrehera kiugo.